Rĩrĩa ngoro yainama na ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya, nayo njĩra ĩgacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome, ndũkamake, ũka twaranĩrie. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe, tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau, tondũ rĩrĩ, communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra, tũgatiga nĩ wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩ twakwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Kũndũ guothe Ndakwĩra. Andũ mahana o kuoneka, rũgo ndũhana kuoneka. Ĩ biũ. Rĩu rĩ, Karĩ kĩ ũrandora ũgatheka ma Ngai. Ndĩreciria Seriously. tondũ Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo harĩa hothe ũranjĩrorera ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV ngĩthiĩ na mbere na morutani ma kiugo kĩa Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Tondũ rĩu rĩ, ethaga o PR mũndũ ũrauga kanyamũ harĩ kamũcongo ga kahĩ gakoragwo kũrĩa Supreme Court. Nĩguo. Nĩ kanda ĩyo yathiĩte gũthitangana atĩ kamũcongo kau gekĩrwo nguo. Nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩ Kĩnjaga. gakoragwo karĩ kinui. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya, mahote gũcokwo nĩ thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na kwaria nĩ kwendana, nakuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ. Nĩguo. Koguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ nĩgetha tũheane ũhoro cararũkũ, tũtikũhitha, Nĩguo. tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte. Nĩma. Na tũtiũkĩte hihi nĩgetha tũkuonererie we ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ, rĩu twĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe, Nĩguo. maũndũ magacĩre na moke wega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. A very, very wonderful good morning, good morning, ngakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Nĩ wiki njega twaheo nĩ Jehova Ngai ya gũka thĩinĩ wa studio citũ kana thĩinĩ wa kwambĩrĩria wiki. Jehova Ngai atwĩhokera na atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ. Ngakwĩra karibu sana na ngacokia ngatho cia mwanya kũrĩ we na kũrĩ Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa gũkorwo ho kwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngĩhoka ka weekend gaku kararĩ kega o ta gakwa, na kana ngerĩgĩrĩra atĩ maũndũ mothe marakĩrĩ mega kũrĩ mũtũrĩre waku o ta ũrĩa makwa marakĩrĩ mega weekend ĩyo yahĩtũka. Kuma kwĩrĩgana niĩ ndĩ mwega ta gũcikũ wa kamitha, na nĩ ndagĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe na tũkorwo tũkĩhonia ngoro, na tũkorwo tũkĩarĩria ngoro ĩyo yũrĩtwo nĩ hinya. Na ũmũthĩ the topic is very powerful tondũ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mũtumia wateirwo, mũtumia watigirwo, mũtumia wahikire e mũnini kana mũirĩtu wahikire early marriage na agĩkora agĩtiganĩrio na agĩkora e desperate na maũndũ ta maya, maũndũ marĩa tũgeragĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ twenda gũkũ encourage tũkwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũhotaga kũ overcome, nĩ ũhotaga kũhona na no ũhote gũthiĩ na mbere, tondũ andũ arĩa maikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ũmũthĩ nĩ andũ marũgereire. Ndĩ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Shiro, mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Shiro Joyce nĩ okĩte nĩgetha atwĩre the challenges, the pain and nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arĩkia kũhona agathakara ũguo e mũthaka, nĩ kwĩĩtĩkĩra ĩ, nĩkĩ gĩtũmaga. I would like to know, tondũ ti hahũthũ ũteo na ciana igĩrĩ kana ithatũ ona kana ciana inya, ũcoke ũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ you can afford a smile na ũkehumba ũgathakara ũkaimĩra wĩna riri ũngĩ mwerũ. No Jehova Ngai ũhotithagia mũndũ. Koguo nyita andũ erĩ atatũ ũgeni thĩinĩ wa broadcast ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ. Tag as many people as you can na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcokia ngatho cia mwanya, na ngũririkania atĩ kũ like page itũ ya Sky Cable angĩkorwo wĩ mũgeni ihinda rĩaku rĩa mbere, tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ twĩna ageni aingĩ mũno. Please like our page, follow, then ũcoke ũteng'ere kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya, you subscribe to our YouTube channel na maũndũ ta maya mothe, tondũ na broadcast ĩno ya Shiro twarĩkia tũrĩmĩtũma kuo. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũrĩa we ũkoragwo wĩ mũnene, we Ngai ũtarĩ wagarũrũka, we Ngai ũtarĩ wacenjia. Ndagoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ. Ngai Ithe witũ wa igũrũ, kuona atĩ nĩ ũgĩtwĩtĩkĩrĩtie na ũgatũhe rũtha mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo haha thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya, nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ gũtũhe rũtha nĩgetha tũke twarĩrie ngoro yũrĩtwo nĩ hinya, to encourage mũtumia watigirwo nĩ mũthuri wake, mũtumia wateirwo na twana, mũirĩtu wahikire akĩaga njĩra. Mwathani, nĩ tũkĩte nĩ tondũ wa kwarĩria ngoro ĩno, na rĩkorwo mũthamaki kwagĩa na ngoro ĩgũcokwo nĩ muoyo, na rĩkorwo gwakorwo kwĩna mũtumia, Ngai, watigirwo agĩkinywo nĩ mũico, erorere Riri Mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai acenjerio mũtũrĩre nĩwe. Na rĩkorwo Mwathani kwagĩa mũtumia, Ngai, nĩ atiganĩirio nĩ mũthuri wake na ciana, arocenjerio mũtũrĩre nĩwe ũmũthĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai, tũkĩambĩrĩria wiki ĩno, tũrathime, tũiguĩre tha. Ririkana atumia ndigwa, ririkana single mothers, ririkana atumia arĩa othe matarĩ amahei gĩa kũrĩa, arĩa mokĩraga o rũcinĩ tene magathũkũmĩre ciana ciao, arĩa megiginyanagia, mũthamaki, nĩgetha ciana ciao itikage gũkorwo ikarĩte mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire. Ngai, atumia maroririkanwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũririkane no twĩke wega. Ririkana Sky Cable TV Kenya na tabarĩra ya Riri Mwerũ. Gũkorwo gwaku nĩkuo ndathaithana tũgĩthiĩ kwarania na mũndũ ũgwĩtwo Shiro. Ngai, reke kwenda gwaku, Ngai, gwĩkĩke, nĩ tondũ we wika ũngĩaria thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ, maũndũ mothe nĩ magagĩra, maũndũ mothe nĩ macenjagia. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo kũhoya rĩu ningĩ gũcokia ngatho, amen, amen and amen. Mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, reke tuge ameni, nĩ tondũ kuga ameni nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Na ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩria mũtumia watigirwo, mũtumia wateirwo, mũtumia watiganĩirio. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndakwĩra tũkĩarĩria ũhoro ũyũ, tũraria twĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩu, niĩ na Shiro, tondũ niĩ ndanakorwo ho, Shiro anakorwo ho, nĩgetha ngĩkwarĩria rĩ, ngoro yaku ĩgĩe na mwĩhoko. Na ndũkariganwo nĩ kũ like, gũ subscribe YouTube ya channel itũ ya Sky Cable TV Kenya. Ah, Shiro, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Good morning. Morning to you too. And you look beautiful. Oh, thank you. Nĩ grace ya Ngai. Nĩ grace. Ĩĩ, Thank you nĩ tondũ wa gũka gwa Sky Cable TV Kenya. Thank you. Nĩ twacokia ngatho mũno. Na niĩ nĩ ndakena. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ aragĩtũmire tũmenyane. It's true. Tondũ wa maũndũ maya magĩkorwo andũ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Ah, geithia andũ ũrorete kamera ĩrĩa, ũmere wĩtagwo atĩa, marĩtwa maku mothe, no ũkorwo ndĩragwĩta Shiro na tiguo wĩtagwo. Ah, na ũkĩmere umĩte kũ. Ĩĩ. Then we go on from there. Wow. Thank you mũno mwĩroreri wa Sky Cable. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Shiro Joyce. Shiro Joyce nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Shiro Joyce nĩ nyina wa twana twĩrĩ. Shiro Joyce aumĩte mwena wa Kĩrĩnyaga. Wow. No ngoka mwena wa Nairobi nĩ ũndũ wa gũgĩetha mawega. Na mandũ ma Kĩrĩnyaga maragia gĩkũ Gĩkũyũ kĩho mixed up na wararia Gĩkũyũ fluent. Ĩ njaragia Gĩkũyũ fluent nĩ tondũ Kĩrĩnyaga gitũ rĩ nĩ kĩa ndia. Oh, ti kĩa ndia. Nĩ kĩa ndia no nĩ mũhaka-inĩ wa Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga. Oh. So nĩ ũndũ ningĩ wa cukuru na maũndũ maingĩ na gũgĩtukana na inyuĩ gũkũ. Ah, Gĩkũyũ ũkamenyera. gĩkarũngĩka. No no ũthiĩ ũguo ũigue nĩ ndathiĩ ogora. O harĩa ũrĩogora bora nĩ twerewe. Eh. And atĩ ndaigua nyina wa twana twĩrĩ. Oh yes. But you look young. Yes, I look young, but I'm a mother of two, Wow. Elsie and Collins, and I love them so much. Oh, nĩ kahĩĩ na kairĩtu? Yes. Ah, inyuĩ mũrĩega Ngai amũtukanĩirie. Grace Karibu ya Ngai. sana Thank gũkũ gwa you. Sky Kibo TV Kenya. Ah, ndĩrenda tũkorwo tũgĩta nyambe ndambũre andũ arĩa maingĩrĩte mĩtambo-inĩ tondũ twarĩkia gũkũmenya Yes. nĩgetha tũcoke ĩmwe kwa ĩmwe tondũ ndĩramenya rũgano rũrũ nĩ rũraihu Nĩ rũraihu. nĩgetha tũhe mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya. Yes. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩ, mũndũ angĩkũrora nĩ aigua wĩ nyina wa twana twĩrĩ, ambe ambĩrĩrie kwĩĩkĩra hinya. Oh yes. Ambe amenye atĩrĩ, kũrĩ hinya ũngĩ umaga Ũngĩ umaga matu-inĩ kwĩ Ngai. akũrora. Oh, yes. Thank you for coming Eh, and God welcome, bless dear. you. Ah, mũndũ andũ arĩa othe mũingĩte thĩinĩ wa mĩtambo, may God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Maradasha mama, nimekuona ũrakĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, asante sana, nimeshukuru. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Pipeline akĩnjĩra ndani sana Pipeline, Monday in sana Pipeline, asante sana Mbũrũ. Na Mbũrũ nĩndĩragwetha koguo nĩtũkuonana thutha wa hema. Mũndũ ũgwĩtwo Maradasha arakĩnjĩra saseni shiko kamitha na mgeni, tumesalimika sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ akĩnjĩra akĩrĩ o kũrĩa Pipeline. Na mũndũ ũgwĩtwo Smart Macharia, asante sana, hi. Ndakĩona ũrakĩnjĩra hi, wambararĩtie guoko igũrũ mũno na ngakwĩra hi, akĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, ngacokia ngatho cia mwanya. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Cobra, asante sana mama, nimekuona. Na mũndũ ũgwĩtwo Maradasha akĩona akĩnjĩra mũndũ ũgwĩtwo Rispa Esther gakĩona akĩnjĩra mũndũ ũgwĩtwo thengio mũno, ũgakĩnjĩra ndamũgeithia mũno na nĩngakwĩra nĩtwageithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Cobra, mũndũ ũgwĩtwo Rose D Praiser, tafadhali tekai wega mũndagĩre nona tũirĩtu tũrĩa twateirwo, tũirĩtu tũrĩa tuothe tũiguaga twĩ desperate, anga niĩ ndirĩ mũndũ nĩ ndĩ kana. Those are the people we are speaking to ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Praiser, asante sana, nimekuona mama. Ũrakĩta mũndũ ũgwĩtwo Unblessed wa Miharate David Gicohi, thengio mũno. Mũcoki wa Honeymoon Grace wa Home, asanti. Na mũndũ ũgwĩtwo Maradasha ũkĩta Faith Yasmin, na mũndũ ũgwĩtwo DJ Pati ũgakĩta mũndũ ũgwĩtwo Eliud Ezekiel Asanta, na mũndũ ũgwĩtwo Bithe Elizabeth, mũgagĩtwo inyuothe nĩ mũndũ ũragĩtwo DJ Pati. Mũndũ ũgwĩtwo Une wa Boy ũrakĩnja Shiko Kamitha ndani kama moto, asanti mama, nĩngenaga ndakuona. Titus Irongo watching from Githurai 45. Mũndũ ũgwĩtwo Rachel Paul, nimekuona pia mama, asante sana. Maji moto ya ice guy na maji moto atũraga kũwanda irio mwana witũ ma ndakuona, ũgakĩnjĩra wĩ Dandora, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka na ũgakĩnjĩra Rachel Paul anjĩra geithia Shiro mũno. Oh, nĩ ndageithĩka. Yes, Rachel Paul, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Yune wa Boy ũgakĩnjĩra Sami wa Diamond Achievers mwene nya, mwenye Sami Kariuki, Sami Mutinda, Sami Musau, thengio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Rachel Paul akiuga oh yes, mũthũngũ mũirũ wa Hyundai my brother akĩnjĩra following up with you, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ mũirũ gakiuga ameni. Mũndũ ũgwĩtwo Aurora Njeru, nimekuona. Mũndũ ũgwĩtwo Yuni, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Rachel Paul wakiuga Shiko Kamitha, how are you doing my dear? I am doing very fine by the grace of God, na wiki yanjĩrĩria wega. Mũngai wa Mũrĩgĩ ũrakĩnjona nĩ wagĩũka mĩtambo-inĩ. Yuni ngakĩona akĩnja Eric Mose, Eric Mitambo na mũndũ ũgwĩtwo Hinga Eric, othe makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo. Ngũririkanie wega atĩ ndĩracokia ngatho cia mwanya tondũ wa ũnyitanĩri waku gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Ngũririkanie o like o subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya. Niĩ njĩtagwo Shiko wa Kamitha, tabarĩra nĩ Riri Mwerũ na mũgeni witũ mũthenya wa mũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiro na agĩtũra aimĩte kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro, nĩ wega tũkũmenye wega, nĩgetha twambe tũkũmenye wega nĩgetha tũmenye atĩrĩ kĩrĩa kĩratũma wende kwarĩria ũhoro wa andũ aya matuĩkĩte desperate in early marriages, andũ aya mahikire, tondũ ndĩrenda tũ encourage andũ aya. No njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda mũndũ amenye wega kĩrĩa ũrenda kwarĩria ũhoro wakĩo rĩ, kana kĩratũ rĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte rĩ, mũndũ amenyaga nĩ kĩrakũhihinya tondũ nĩ wekĩria gĩkũhihinya. Ndũngiuga gĩa Shiko nĩ kĩrakũhihinya na njĩkĩraga 40 na wĩkĩraga 38. And nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno rĩrĩa ngwaria na andũ arĩa mũndũ kĩratũ kĩu nĩwe kĩhihinyĩte nĩgetha ũkĩarĩria mũndũ ũrĩa akorwo e encouraged. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro, wokire Nairobi rĩ? Gũka Nairobi nĩ ndokĩte tene. Ndambire ngĩũka Nairobi rĩa mbere, ngiuma ngĩcoka rĩngĩ. Rĩu rĩa mbere ndokire Nairobi kĩndũ 2013. 2013 nĩguo ndokire Nairobi, ngĩgĩikara Nairobi, ngĩikara mĩaka ĩyo 3. Gwakinya 2015 rĩ, ngĩkiuma, ndauma ngĩgĩthiĩ kũrĩa ndathire, nĩ tũgũkinya hau. Ngĩikara kuo mĩaka 4. Rĩu ningĩ 2019 ngĩcoka ngiuma, rĩu ngĩcoka mwena wa Nairobi, ĩni. Rĩu hĩndĩ ĩyo woka Nairobi nĩguo ũgwĩciria kũhika ĩka karũgano gaka no karaihu? Niĩ ndakiumire gwitũ gĩcagi, ndagĩthoma ngĩkĩrĩkia, onokorwo mathomo matigĩthiraga, na ngwĩra tũirĩtu tũnini ona anake anini atĩ gĩthomo gĩtithiraga. Ndũgecirie atĩ rĩu tondũ nĩwarĩkia form 4 kana nĩwarĩkia college, rĩu we ũthiĩ rĩu no akĩmenya. Rĩu wakiuma gĩcagi ũkaga ũngĩciria ũrĩa ngũgĩũka. Ngĩkĩanjia tũmawĩra tũigana ũna na ngĩkĩruta tũmawĩra na Ngai akĩndeithia, na rĩu o kũu karagaca-inĩ icio cia kũruta mawĩra rĩ, nĩkuo ndakĩgĩire mũndũ. Nĩguo wagĩire mamũndũ Nĩkuo maku. Which year was that? It was okay, hĩndĩ ĩrĩa twamitire kana? Eh, hĩndĩ ĩyo mwakĩmiti, nĩgetha nĩ he harĩa kũkĩmiti mwakĩambia karĩko. Kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndokire Nairobi nĩ ndarutarutire wĩra, ndarutaruta wĩra, ngĩcoka ngĩona kawĩra kangĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, na hĩndĩ ĩrĩa ndathire Nanyuki nĩkuo twakĩcemanirie na ũcio wakĩrĩ mwendwa wakwa hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo tũmetaga ex. Ex, exactly. Ex. Hĩndĩ ĩyo na tũgĩgĩcemania nake kũu. That was in the year 2020, 2014. No, it was in 2013. Tũkĩmeet 2013 na tũtiakĩaririe maũndũ maingĩ, ona tũtiendanire. Rĩu ndiaikarire mũno, ndaikarire for 4 months, ngĩrutaruta kawĩra, ngĩcoka ningĩ ngĩcoka na Nairobi. Ndacoka na Nairobi niĩ ngĩgĩthiĩ na mbere na mawĩra, ona ndakĩnjũririe kana kĩ, tũgĩgĩikara tũgĩgĩikara hĩ. After ningĩ kwarĩkia mĩaka 2 nĩrĩo ahũrĩire thimũ. After 2 years. After 2 years, yes, tondũ ndarĩ mũirĩtu wekinyĩte, mũirĩtu warĩ wa kanitha, mũirĩtu wendete Ngai, na rĩu gũkĩnjũria gwakĩrĩ ũndũ mũritũ, tondũ nĩ arigagwo rĩu ũyũ ngũmwambĩrĩria kũ. Ka warĩ mũkari mũno. Hau nĩ No nginya kũhe cura warutaga ĩgakorwo it is anonymous. Harĩa ũrĩa gĩkaga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, rĩngĩ nĩ tũraga njĩra tũgeciria atĩ rĩu watuĩka mũkari rĩ, nĩguo maũndũ Nĩguo maũndũ maku megũthiĩ ũrĩa mekwagĩra, kwagĩrĩire, nĩrĩo Ngai agakũhe mũthuri mwega, you see. So I was so tough, na ndarĩ mũndũ warĩ na kau toughness gake we. So hĩndĩ ĩrĩa rĩu akĩnyonire, agĩkĩona nanga no ganjĩke kamũtumia kega. Rĩu niĩ ngĩgĩcoka mwena wa Nairobi na agĩgĩcoka akĩnginyĩra after 2 years, yes. Na nĩ agĩgũkinyĩra rĩu, nĩ agwetha na thimũ, nĩ agũkwĩra kũrĩa atũraga kana you know there is this It was on December 2014, na nĩwona rĩu ndarĩ kũrĩa 20 2013. Koguo rĩu nĩguo ahũrĩire thimũ niĩ ona ndiaririkanaga, no by the way, tondũ rĩu ndagĩcemanĩtie Koguo na nawe andũ wokire aingĩ. na ũkĩriganĩrwo. Niĩ nĩ ndariganĩirwo tondũ ndakĩrĩ na interest hĩndĩ ĩyo. It was just a Fun- fun, yeah. Exactly, arĩ mũndũ wa kũraihu mũno na tũtingĩarĩ na ũndũ tũngĩ tũngĩagĩcĩire kana, yeah, exactly. So hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩire, ambĩrĩirie from the start, from the akĩambĩrĩria kũnjĩra no ũririkane ndekaga ndekaga na gwitũ kwarĩ kũna na Twambĩrĩirie ndaithiĩte wĩra hana. kana maũndũ ta macio. That's when ngĩririkana, ngĩmũririkana, ngĩmwĩra, oh ĩĩ, nĩ ndaririkana. Ngĩkĩmũria, ũkwenda atĩa? Agĩkĩnjĩra, ĩ, nĩ ndĩrenda tuonane, hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Ngĩrigwo, ĩ, Nĩ ũrĩkũ rĩu ũyũ? Ĩĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩu ũyũ? Rĩu ngĩkĩmwĩra, rĩu nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Nĩ ndiarĩ na thĩna to rĩu hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũnene, no ndiakĩagĩte tũmĩaka 23. 23, aha. So rĩu nĩguo ndakĩmwĩria, it's okay, we can meet, no rĩu nĩ ndarigwo rĩu nĩkĩ arenda kũnjĩra. So ndiarĩ na thĩna, nĩ twamitire. Ĩĩ, we Na met after kitu 2 months. Ai, nĩ akĩheire date ya gũgĩcemania, na tondũ ndiakĩmenyaga ũrĩa arenda, nona ndingĩaregire gũcemania Ndũngĩaregire nake, tondũ gũcemania. ndirakĩmenya nĩkĩ arenda kana nĩ ũteithio arenda, ndakĩkwĩrĩra thimũ-inĩ. Mũgũcoka rĩu Nyahururu kana Nairobi? Ah, twacemanirie Karatina, by the way. It was in Karatina tondũ ndarĩ gĩcagi. Akĩnjũria, wĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ gĩcagi, nĩ ndĩrambire gũka gĩcagi hanini. Gũcerera mam akĩnjĩra na niĩ rĩ tondũ ndĩna nyuki ĩrĩ tondũ tũrona Nĩ ngĩmwĩra nĩ hakuhĩ. sawa ĩ nĩ hakuhĩ, ngĩmwĩra it's okay, yes. Okay. Agĩgĩũka na tũgĩgĩcemania, yeah. Na after gũcemania rĩu After twacemania, actually njugaga atĩrĩrĩ, arĩ na kaũndũ ka mwanya, kana ndikuga, ndiũĩ kana nĩ ka mwanya kana nguga karĩ kakĩ, but arĩ na kaũndũ gatarĩ ga kawaida, tondũ the first day hĩndĩ ĩrĩa twamitire na nĩwona tũtionanĩte Mũtiĩrĩgaine ihinda 2 inene. years, yes. Ĩ, tũtionanĩte for all that long na tũtiaranagĩria. Actually, even after December, hĩndĩ ĩyo ndauga twacemania after 2 months, that was on February, mimi hatukuwa ati tuna communicate ile sana, no kũnjũria ũhana atĩa, ũhana atĩa, ngamwĩra ndirĩ na ũru, ndĩ o kuo, just like normal friends. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twamitire mũthenya ũcio, and I call it the very first date, that was the day that mũndũ ũcio anjĩrire, "Ndĩrenda gũkũhikia." Ĩĩ. Well, koguo oka immediately na ũhoro wa kĩhiko? Eh, immediately anjĩrire, ngĩmwĩra rĩu nĩ twagĩcemania, akĩnjĩra niĩ ndirenda maũndũ maingĩ, ndĩrenda ũtwake mũciĩ nawe. And I was, ndikuga gũtiarĩ na anake angĩ magĩbasuaga, 'cause, you know, Mũndũ ũyũ ndwaikaragwo akĩũragio. Eh, no ũrakĩũrio, but hatirĩ na mũndũ ũrĩa wakwĩraga atĩ, "I want to marry you." So the very first day to meet him, nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, "I want to marry you, nĩ ndĩrenda gũkũhikia." Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, eh, ti hau. Actually niĩ ona ndonaga Ngai ũyũ na itherũ rĩingĩ rĩ, ngĩmwĩra atĩ kũhikia? Ĩĩ. Ngĩmwĩra Ngai anjĩ, akĩnjĩra ĩĩ, ndĩrenda gũkũhikia. Na the very first day nĩ ndaririe na mamu wao atĩ, "Mami, geithia mũndũ haha," na ndũrĩkĩrega kwaria. No nginya ũgeithie Thimũ matha. nĩngĩhũrirwo, niĩ ngĩkĩaria atĩ akĩmwĩra na nĩngũkũrehera. Ũingĩririe box o rĩmwe. Niĩ na Ĩyo nĩ niĩ- kanda njũgĩ. Ĩĩ, nĩ kanda yarĩ njũgĩ. Na rĩu tondũ rĩu niĩ titha ndamũiguĩrĩire, no hĩndĩ ĩyo ya kabere, hĩndĩ ĩyo ndamũĩ rĩ, arĩ na tũmĩtugo tũtarĩ tũru ĩ. Ya, ndiamũĩ mũno, but nĩ ndonaga e mũndũ Wĩkindĩrĩte. Ĩĩ, no akĩmenya rĩu ngarĩ nĩ ĩhithaga. Nĩhumbĩraga ĩ. Ũgĩkĩgeithia matha. Ĩ, ngĩkĩgeithia mam na tũgĩkĩrĩkia ndĩtĩ ĩgĩgĩthira na niĩ ngĩgĩco na ndirikanaga mũthenya ũcio wa ndĩtĩ nĩ ndaheirwo ngiri ya bĩa, ngĩkena. Haya. Wetwo ngiri. Na ti nyoneki. Na ti nyoneki, na he gũkũ Nairobi ũtũraga Ũtũraga ups and downs. Ndarutaga na Britam Insurance, rĩu nĩ ũrona kũgiginyana kũu, onakorwo ndakĩrĩ obici rĩ, gatiarĩ kawĩra karĩ kahũthũ. Nĩ na obici, andũ arĩa marutaga wĩra obici makoragwo na Ĩĩ, mũtũrĩre makoragwo mũritũ na mũno, mũtũrĩre mũritũ tondũ rĩu mũno. weteire end month rĩngĩ ũkĩoneka mũcara. Rĩu nĩ ndakĩheo ngiri, niĩ ngũkena atĩa? Waigua wĩ heaven. Ngiri. Na nĩ ndamenya atĩ Zero. nĩngũinũkĩria waru na cukari. Ngĩkiuga nĩ sawa, ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, "You will give me a time ndĩcirie kana nĩ tũgũkĩ." Akĩnjĩra nĩ sawa, na ndigũkũhe time nene, ngũkũhe thikũ ici 2. Ona nĩ kũheo ndĩraheo time. Rĩu rĩrĩa ndathire ngĩikara ũguo thĩ, ngĩona atĩrĩrĩ, but why, nĩkĩ ndĩgĩetereire? Ũyũ nĩ mũndũ erĩ kũhikia. Mũndũ mwega nĩ ahe ngiri. Mũrona ti ngiri, nĩ ndona gena tũmĩtugo tũtarĩ tũru, ngĩkiuga, it's well." Ngĩkiuga nĩ sawa. Nishaamua. Ĩni. Ona rĩu nĩ kũu nĩ kwamua kana nĩ Nĩ ngoro njipata. nĩ ngoro rĩu yambia kuga nĩguo kũrĩ. Ĩ, gwĩtagwo gũikio box. Ngĩkora nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa box. Ĩ, no nĩ ngenagĩra Ngai. Ũkũingĩra immediately, as in wakĩinũka after waheo ngiri Ndainũka rĩ, ndaheo 2 ũgũikara days how rĩ. long? Aheire 2 days, akĩnjĩra nĩ ndĩrenda answer. Then after the 2 days he called me na ndiagĩkinde, ngĩkĩmwĩra it's okay. Ndaigua ta ngũhota. Nĩ sawa, hatirĩ na thĩna, no tũhikanie. Yeah, and ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ he was very old than me. He was older than me na mĩaka we mĩingĩ. Ĩ, ti tũmĩaka tũnini. Eh, tũtigũtia tũgĩkĩmĩgweta Tũtikuga nĩ igana rĩarĩ tũmĩaka. But we believe o ũguo wakiuga, Oh, yes. arĩ na tũmĩaka tũingĩ. After that nĩ mwakĩrĩa kĩrĩko. We wĩ 23 and the man is older than you, na nĩ wagĩthiĩ nĩ wahika. Ĩ, ona rĩu process yambĩrĩirie hau, nĩ twa agree nĩ sawa. After one month agĩũka na Athuri akona muciĩ. Haya, koguo nĩ gũkũgĩra mũciĩ. Ĩĩ, Ngugaga gũteng'era ũrĩa tũteng'eraga. Ndiateng'erire. Weciria na hau atĩ anga nĩ gũgũthio Ĩĩ, rĩngĩ. Ndiateng'erire niĩ Shiko. Agĩũka na athuri, magĩkĩaria, makĩona mũciĩ. Ningĩ after another one month agĩũka. Arĩ mũndũ akĩhanda nĩebangĩte. Ĩĩ, arĩ nĩ ndĩkũgĩa na mũciĩ. Tondũ nona rĩu mĩaka yake nĩ ĩthire. Rĩu niĩ ngĩgĩa magĩgĩũka, makĩhanda ithĩgĩ. Ningĩ after 2 months magĩũka makĩracia. He, ũkũgũrwo wega biũ. Ngũgũrwo. Oi mwathani. Ĩrĩ Okay. tunagagia ga kanitha, you know. Yes. But njugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mekĩkaga gwa Mekĩkaga gĩtũmi, kwa kũrĩ wega. arĩa mehokete Ngai. Very true. So rĩu nĩ magĩũkire na December 2015 nĩ twekire ũhiki. Really? Yes. Ũhiki? Ũhiki. Nĩ niĩ ona tũkĩaria tũmaũndũ ta tũtũ rĩ, ndĩreciragia nĩ kaũndũ hangĩkorwo na ũhiki. Anyway, maũndũ marĩa tuonaga ta atarĩ serious anyway. Mũndũ ũgwĩtwo Mercy nĩ arakũgeithia. No nĩ ngũgĩkorwo Nĩndageithĩka mũno. Etagwo Mercy Njũgũna, she's my sister. Wow. Ako kũrĩa Saudi Arabia. Wow. Nĩ wa Nĩ ndagĩka ũhiki. Yes. Ũhiki no gĩkĩagĩra tondũ nĩ njũĩ wakĩrĩ colourful mũndũ ũkiuma rĩndĩ werĩ. Ĩĩ, ndarĩ ready. Na no njugaga atĩrĩrĩ, haha nĩ ngwamba kwarĩria airĩtu arĩa maradate. Na nĩkĩo twĩ haha. Ĩĩ, na njarĩrie nginya anake arĩa maradate. Yes. Nona duration ĩyo Ngai akũhete ya kũdate na mũndũ ũcio mũradate nake, rĩngĩ tondũ kĩhiko gĩothe kiumanaga na Ngai, no kwĩ ihiko ingĩ tũteng'eragĩra cigakorwo ngoma nake nĩ ingĩrĩra Out of gatagatĩ. physical things. Out of physical things. Sure. Tondũ korwo nĩ ndendire no njugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ anyonetie signs atĩ this won't last for long. Ĩĩ, Shiko, niĩ ndathire nginya fasting ya 21 days ngĩhoera. Kũhoera ũhiki ũyũ? Ĩĩ, kũhoya nĩgetha ngĩone kana nĩ gũkwagĩra. What No were the signs? The signs nĩ atĩ nĩ angũmaga, nĩ angĩangũmire out of nothing. Na ndakũhikĩtie. Na ndakũhikĩtie, no nĩ agũkũma. Rĩu mũndũ ngarigwo no ngauga atĩrĩrĩ, Ngai no nĩ akagarũrũka, tondũ niĩ ndiendete gũkũmwo. Niĩ nĩ ũĩ niĩ rĩngĩ ndiaragia mũno, kana onokorwo You're nĩ not ngwaria rĩ, talkative. nĩ nyendete rĩrĩ kwaria na ũhoreru. Rĩu nĩ angũma ngarĩra, na nĩ kũ-date mũra-date, nĩ okire kwanyu na athuri cikũ, ũkwanjia kwĩra athuri atĩa? No njugaga atĩrĩrĩ, it's better a broken relationship than a broken marriage, tondũ takorwo thaa icio nĩ ndonire signs icio na njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndikũhota, rĩngĩ nĩ angĩagarũrũkire na tũtwarane na tũhikanie na tũikaranie wega. No rĩu nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ agũkũma, we ũkamwĩra ũkauga nĩ sawa, ũkarĩra wĩika, ũkarĩra wĩika, ona ndũkũmuonia pains ciaku. Ĩĩ, wendo ndũgagĩthire. Ĩĩ, koguo ngwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũrehagĩra signs. Kaingĩ andũ arĩa aingĩ me in a broken marriage, marriage ciao cibreakĩte, they can tell you atĩ nĩonete signs relationship-inĩ. Exactly. No akĩignore. Akĩignore, akiuga atĩrĩrĩ, ah, nĩ agacenjia, tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, men are tamed. Rĩu nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, but I can tame him, agarũrũke na atuĩke mũndũ A good person. Exactly, you see? But now ndikĩriraga. Ĩĩ, mahĩtia ma nĩ ndahĩtirie nĩ tondũ wa kwaga kuona Ngai kũnyonia ũndũ maitho-inĩ na Ngai ignore, but I thank God, tondũ no korwo takorwo ndiathire makinya macio ndathire, ũrĩa ndĩ ũmũthĩ tiguo ndĩngĩrĩ. I had a friend nake anjĩrire o the same, akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa mabangaga kĩhiko kĩao kana rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa process ya kũbanga kĩhiko rĩ, pastor wao nĩ amwaratire. Ah, akĩmwĩra mwathani anjĩra ũhoe mũno, but the girl ignored and girl was like, ah, pastor ona nĩ ambia kũnjiguĩra wĩiru. But you see, nĩ kũrĩ na gacaini karĩa Ngai akwaheanĩte, but due to our ignorance tũgakora nĩ twa fail. Ĩ, tondũ nĩ ndirikanaga kwĩ aunty witũ, my sister ya my mom, nĩ mũhoi mũno. Nĩ okire akĩra mamu atĩrĩrĩ, na ũire Shiro ahoe mũno, tondũ ngoma nĩ ararũa na na kĩhiko gĩkĩ. But rĩu ũkona atĩrĩrĩ, You ignored ah, as you just well. ignore, ũkauga makinya makĩambĩrĩria gũkinywo rĩu maĩ, what do we do? We just pray and leave it to God. Oh my. Yes. Ũhiki nĩ wagĩkwo. Ũhiki nĩ wagĩkwo. Na nĩ mwainũka. Na nĩ twakĩinũka. Ah, Rĩu ta hau rĩu- nĩho mũtũrĩre wambagĩrĩria. That's the time wambagĩrĩria kũmenya who is this I am with, no ũyũ Shiko hau kabere no korwo nĩ araikaraga ũguo akahitha. Gwĩtagwo kũhitha ndwara na kũu. Na ndirauga atĩ no athuri mahithaga ndwara. Ona Even us. atumia, yes. Ona ithuĩ nĩ tũhithaga ndwara. So njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kũhika nĩ kwega mũno. Na nĩ nyendete kĩhiko because there was a time I did ndietĩkagia atĩ love is true na ndietĩkagia atĩ a marriage Is can true, work. mhm. But at this time nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai ahete. Na maũndũ marĩa thiĩte na mbere na kwaria na andũ na nginya na kanitha na andũ a kanitha. You gain more You see, nĩ ndĩrathiĩ experiences. menyete na arata akwa arĩa me kĩhiko-inĩ ndĩrathiĩ menyete atĩrĩrĩ atĩ marriage works. Marriage works and I believe that ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa wombĩirwo we na mũndũ ũrĩa mũkũhotana nake, marriage is a sweet thing na kĩhiko nĩ kĩega. Yeah, but tabo take your time, pray, rora signs, ta ikara wega wambe wĩcirie atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndĩrona mũndũ ũyũ agĩka nĩ tũkũhotana nake, kana maũndũ marĩa ndĩrona mũndũ ũyũ agĩka ĩ, ngũthiĩ gũkua hihi nĩ depression kana nĩ ũndũ wa stress, you see, tondũ he maũndũ athuri mekaga mũndũ ũkaigua, "Ah, ah, I cannot." Mostly andũ arĩa mataragia kana rĩngĩ nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndamwĩra kĩũndũ gĩkĩ ekũigua Ekũigua, atĩa, you yes. see. Koguo we etagĩrĩra we akwĩre, we nĩwe akũrehagĩra maũndũ mothe, agokaga kwĩra ciko nĩ wĩkire, ciko nĩ wĩkire, ciko We no nĩ wĩkire." gũkira. We no You gũkira. compile. You see, ruo Yes. rwakĩiyũra ngoro rũkaiyũra ngoro, ndũrenda gũshare na andũ tondũ nĩ ũrenda mone atĩrĩrĩ, "Hey, my marriage is sweet," you see. Yeah, so kĩhiko gĩakwa nĩ twagĩthire na tũgĩgĩthiĩ honeymoon na tũgĩkiuma honeymoon. No tutanakinya harĩa rĩ, hĩndĩ ĩno wambia kũ realize kwĩna thĩna thĩinĩ wa relationship rĩ, nĩ ũkũmwĩra kana nĩ ũkũmwĩra hihi nĩ ũrangũma, or you compiled and kept quiet? Okay, ndiamwĩraga. Okay. Ndiamwĩraga, no nĩ ndirikanaga there was a time mũthenya wa rũracio wakwa nĩ angũmire na njĩra nene mũno, tondũ nĩ niĩ ndarĩ na thimũ ya mam, tũtigũthiĩ into details, ndarĩ na thimũ ya mama, akĩhũra ngĩoya, aliniongelesha vibaya sana, no ngiuga atĩrĩrĩ, "Kai, my ngwĩka atĩa?" Ngĩthiĩ niĩ na kũu na twarĩ na airĩtu angĩ rĩu arĩa Rĩu nĩ thimũ ya mamu wanyu kana mamu wao? Nĩ thimũ ya mamu witũ. Okay. Rĩu ahũra nĩ gũka maroka, I think kwĩna ũndũ endaga gũ-confirm. Okay. Rĩu nĩ tondũ nĩ ndĩ na thimũ na nĩ mbĩ ũrakĩhũra rĩ, Okay, ihenya na kĩmahanjamu kĩrĩa. Oi Ngai. Ngĩarĩrio ũru. Rĩu airĩtu arĩa twarĩ nao marigagwo, Ngai cirwara. Acenjio rĩmwe. Anjĩrire maũndũ yani kũngũma kũnjarĩria ũru, nĩ ndaiguire gũturwo nĩ ngoro, no ngiuga rĩu ma nĩ aroka kũracia ndĩkĩmwendete tondũ nĩ ndakĩmwendire na nĩ ndamwĩtĩkĩrie, niĩ mangĩthiĩ ngĩrĩra. Kai, mũthenya wa Mũthenya rũracio. Wa rũracio, na rũracio rwoka rĩ, magĩgĩũka marĩ andũ aingĩ. Rĩu twarĩkia after rĩ, niĩ ndiamwaragĩria, ndaiguaga rĩu niĩ ma ndirahota nginya kwaria nake, ndĩra anjĩrire atĩ nĩ ndamwĩrire, ngĩmwĩra, nĩwe nĩ ũnjarĩirie ũru. Nĩ ũnjaranĩirie ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Akĩnjĩra, kaĩ nĩ ngwarĩirie ũru kweri? Ngĩmwĩra, ĩ, nĩ ũnjarĩirie ũru. Akĩnjĩra, "Oh, ndinakĩmenya." No ti mũndũ ũrĩa angĩkwĩra atĩrĩrĩ, "I'm Sorry. sorry." No, never, no, never. Kĩrĩa kwa spite gũtirĩ. Eh, sorry. Shauri yako. We ni sawa umeongeleshwa vibaya. Ni hivyo. Kaa hivyo hivyo. Ona na mashida zako. Ona ndukwirwo atiriri ati ndigacokera ringi, oi, no, ai, aca, gutiri undu ta ucio. Yeah, so nĩ tũgũcokete back nĩ ũndũ wa Yes, ũcio wa rĩu, ngũrũ. Yeah, so ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ twakĩthire na tũgĩgĩka ũhiki, ũhiki warĩ mũthaka mũno, na thengio i andũ nĩ tondũ nĩ mwagĩkire. Ũngire kũrĩa keki. Tondũ nĩ Na ndĩramenya mũcere. Kaba ingĩakuĩ ndĩo. Eh, na tũgĩkĩina mũgithi mũno na tũgĩgĩkena. When was that? Which year was that? 2015 December date 5. Okay. Yes. So tũraria ũhoro wa just 5 years Yes, back. 5 years, yeah. Okay. So nĩ gwagĩthire ũguo, tũgĩgĩthiĩ tũgĩka ũhiki, tũgĩgĩthiĩ honeymoon, tũgĩkiuma honeymoon, tũgĩgĩũka. Rĩu hau nĩho mũtũrĩre wambagĩrĩria. Amba ũnyitĩrĩre o hau. Oh, yes. After honeymoon harĩa mũtũrĩre ũkwambĩrĩria, ngathiĩ na mbere gũkũmenyithia gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Ngacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wĩra mwega na ũnyitanĩri wanyu gũkorwo mũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa broadcast ĩno na njĩra nene mũno. Wĩ ndĩmũthaithe atĩ mũingĩre kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya, you subscribe to our YouTube channel, nĩ tondũ ona story ĩno ya Shiro yarĩka no twĩmĩtũma kuo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩ encourage. And as you can see, imagine such Such a smile, mũndũ wekire hiki agĩteo. And rĩu ũmenye haha nĩho ũhoro ũthiaga ũcamĩire, tondũ haha nĩho ndĩrenda tũgĩũka ũguo. She gonna encourage you and tell you, we watigirwo na ciana rĩ, we arutaga kũ smile, abondaga atĩa gũikara e mũkenu. That is the part that it is the important part. No tũkwenda twambe tũmenye karuo karĩa, na tũgĩũka haha nĩ egũgĩtwĩra aingĩra kĩhiko-inĩ haha mathĩna manjĩrĩria. Ngacokia ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Magiga Toto, nimekuona, asante sana mama. Ũrakĩra mũndũ ũgwĩtwo DJ Pati wĩ ndani. Mũndũ ũgwĩtwo Ndeno Mũgo arakiuga blessings all the way, kid sister. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndeno. Oh, your brother? Yeah. Wow, thank you sana brother. Mũndũ ũgwĩtwo Uni wa Boy, John Magara, Annie Petina, John Gicuke, John Jawa, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Uni gakĩona akĩta Catherine. Mũndũ ũgwĩtwo John Uni wa Boy, no menye Uni wa Boy nĩ kairĩtu rĩu, koguo nĩ njũĩ kũrĩ o maũndũ arathoma tũtanathiĩ ũhiki wake. Uni njũĩ wĩ kĩrathi. Hana wa Boy wa maitha, thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Dante Max D, oh, D Records arakiuga tuned sana, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Uni, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Vimarwa araiga watching from Kitengera, good job, asante sana Vimarwa, that's a friend of mine from Kitengera. Mũndũ ũgwĩtwo Shani Wamboi araiga Shizi Wawelo, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Uni Wamboi, thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Lucille Irongo, asante sana mama, nimekuona pia. Mũndũ ũgwĩtwo Masi Njuguna araiga atĩrĩ, na hao watu wa kuoana first time wengi ni chui. I can relate, onake ana karũgano. Mase na ndũrĩ wanjĩra we na tũtũraga nawe, no ndĩmwendete, nĩ ndungata njega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Suzy, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Uni, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Masi Njuguna, Lucy wa Roy nĩ aragĩtwo na gũkũ nĩgetha agĩũke mĩtambo-inĩ, na marakiuga show iko fire, true red flags ni real, nĩguo Masi araiga. Yeah, it's true. Masi nĩ aroneka It's real. Nĩ agereire. Kate Jaden, asante sana, nimekuona. Mũndũ ũgwĩtwo Ani Wanjirũ, mũrata wakwa mũno mũno kuma kũrĩa mwena wa Ruiru, thank you mũno mama, nimekuona. Mũndũ ũgwĩtwo Agikaro, karibu sana Madam Joy. Thank you. Ũyũ nĩ Agikaro, nĩ kairĩtu twendete mũno gũkũ gwitũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ben Favor arakiuga I love this girl. Wow, thank you, Pastor. Na Pastor Ben Favor onake nĩ njũĩ anakorwo na karũgano. Yeah, sure. But I know now he's a healed person and he's blessed. Mũndũ ũgwĩtwo Lea Mũrĩithi, Lea Mũrĩithi, nimekuona na nyambĩko kwa mitambo. Mũndũ ũgwĩtwo Favor arakiuga atĩrĩrĩ, she is a very positive woman. I know she has a good heart. Wow, thank Nĩ warutirwo wĩira nĩ ndungata, ati ngoro nyingĩ irutagĩrwo wĩira. Smart Macharia nake araiga ndangiuma gũkũ atathikĩrĩirie rũgano rwaku. Asante sana Smart Macharia, salute you. Mũirũ ũrĩa wa Kang'ara, my brother, asante sana. Mũirũ ũrĩa wa Kang'ara nĩ arandwarĩte pikiniki. Na mũrakĩendiga no nĩ Shiro, we nĩ ũratigirwo kwanja, rĩu ũratigĩirwo the best part ya kĩrĩa ya harĩa viewpoint. Na by the way, these guys, niĩ nĩ nyendete anake ara ngoro yakwa yo. They are just so These guys, mũndũ gwĩtwo mũirũrĩ wa Kang'ara, no the Mose wa Mwangi wa Nyoike wa Mũgũre, these Jaba guys, ya Jaba ya News. News. You know, these people, we started from scratch until today, the respect is intact. Ndũrona kĩndũ kĩega ta mumanĩtie handũ na gĩtĩo kĩu nĩ kĩratũra. Ona niĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmendete and they know that I love them so. Na nĩ ti tũkurubu tũingĩ andũ mekaga ta maũndũ marĩa tũrekire ira nĩ ũndũ wa wendo. And I'm telling you guys, wa mũgũga ta join group ĩno itũ wona kũrathire atĩa. Wa mũgũga, join kamati bwana, ano akĩmenya nĩ niĩ matha kũu, tondũ othe makĩrĩ nginya Na nĩ cira auntie. Othe nĩ ciana cia kwaya, rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩaria ikĩaria. Nĩ wa kũruga. Ai, wa kũruga. Mũndũ gwĩtwo Blessed Uni, mama, asante sana, nimekuona. Mũndũ gwĩtwo nĩ mũirũ wa Kang'ara watũma ngene nĩ kũmuona. Mũndũ gwĩtwo Shiro Joyce is very talented, nĩguo mũirũ ũrĩa wa Kang'ara arakiuga. Mũndũ gwĩtwo wa Mũgũga caraiga atĩ show iko swafi, asante sana. Blessed Uni, thank you mũno, kairĩtu kega. Ah, mũndũ gwĩtwo mũirũ ũrĩa akiuga Dani Dani Dani, mũirũ ũrĩa rĩu andĩkĩte ciothe. Mũndũ gwĩtwo Ruce wa Roy Masi Njũgũna in sana swiri, na ndĩmwĩra tau mũndũ ta Ruce wa Roy nĩnjũĩ nĩ hĩndĩ acera gũkũ ndaerega ndaroĩ kũrĩa ndũraga. Nĩũĩ kwĩ andũ magwethaga handũ hana magakora matirakuona, rĩu ndĩ gũkũ na ndĩmwĩre matafadhali, just like our page Sky Cable TV Kenya, mũcoke mũteng'ere YouTube mũsubscribe. Mũndũ ũgwĩtwo Blessed You, nĩ thank you Blessed You, nĩ nake nĩ mũndũ ũmwe ũrutaga wĩra mwega mũno gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo AK Supeng, gaka nako nĩ kairĩtu gakwa na no nyende ka join group ĩno ya mũirũrĩ wa Kang'ara rĩ. Kairĩtu gaka gakwa no ndĩkende kuo tondũ nĩ kega, nĩ tũirĩtu tũrĩa natuo wĩiguaga ũngĩenda. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Waroiga, show iko moto, asante sana mama. Mũndũ ũgwĩtwo Blessed Eunice Kezia Wanjikũ, Joyce Shiro, asante sana, nimekuona mama, asante sana. Pia wewe umeingia kwa mitambo. Mwaura wa Embakasi, onaenda kuona nĩ woka baba, maũndũ mothe makĩrĩ mega. Ndĩrenda twambe tũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ break ya ndagĩka 3 tu, tũcoke no ndĩrenda twambe tũkinye harĩa ũtwĩre atĩrĩrĩ, waingĩra kĩhiko-inĩ nĩ hohoro kwambĩrĩria, what happened? Ũkwambia nĩ mũima honeymoon mũkenete rĩu mwĩ nyũmba tondũ hau nĩho rũgano rũkĩrĩ. No nĩ njugaga atĩrĩrĩ, njamba ĩyo yakwa gũtheka ndiarĩ ũndũ mũhũthũ. Ndegũtheka? Aca. Ni Okay, niĩ ndĩ mũkeni, andũ arĩa We wĩ mũkeni, by the way. Mũno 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 mũno, nginya rĩrĩa gwĩ kũũru, nginya rĩrĩa gwĩ kwega, I'm just that person who you will see a smile from. So niĩ nĩ thekaga mũno, koguo na nĩ njũkagi with the people that I love, and no mauge haha nginya Nĩ marauga you are good hearted girl, na ndiũĩ nĩkĩ tondũ njũĩ andũ arĩa good hearted nĩ andũ arĩa twĩ mĩĩrĩ mĩnene ta niĩ. Sasa wewe yako ni unique. Nĩkũnyona ũranyona thaa ici, no kahinda karĩa warĩ mũtungu. I was so big actually. Nĩ ũgũtuonia mbica. I would like to see your photo tondũ gĩtheko gĩkĩ, a smile ya mũndũ ũgereire maruo rĩ, yumaga kũrĩ andũ atungu, tondũ niĩ ona ndakarĩte ũkũmenya tu na ũthiũ, no ndagĩka ĩngĩ nĩ ĩkũgũthekia mũno, ona ngĩblindaga inside. No nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ Ngai o hĩndĩ ciothe ũngĩtua Ngai mwĩgiritio waku, ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũkũmakagia. Ũikaraga hĩndĩ ciothe ũkĩiguaga ona gwathũka ũkaugaga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. No ũngĩkorwo ũtetĩkĩtie Ngai, koguo rekei twĩhoke Ngai. Nĩ tondũ na hĩndĩ, tondũ ti hĩndĩ ciothe maũndũ marĩthiaga ũrĩa ithuĩ tũra expect. Rĩmwe nĩ ũrĩkoraga maũndũ nĩ maritũhire. Twĩhoke Ngai. Nake Ngai ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Ona hĩndĩ ĩrĩa waritũhĩrwo arĩũkaga agakũnyita, agakũhe hinya. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na gĩthũri gĩa kũrĩrĩra, tondũ mostly hĩndĩ ĩrĩa worwo nĩ hinya na hĩndĩ ĩrĩa wĩ alone, rĩngĩ nĩ ũiguaga ona cikwa ngĩhe gĩthũri, I cannot be comfortable. No Ngai okaga agakũhe gĩthũri gĩake, ũkarĩragĩra ho, agakũhe strength, ũkahota gũthiĩ na mbere. Tondũ rekei ndĩmwĩre, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka heartbroken, ti ũndũ mũhũthũ gũthiĩ na mbere. Ti ũndũ mũhũthũ. Atikorwo ya hũthũ, rĩkorwo iringa. Ti hahũthũ. Tondũ ũrigagwo atĩrĩrĩ, Ngai wika, what did I do to deserve all this? Nĩkĩ gĩkĩ kĩũru ndekire o Ngai? And you know, I was serving God with all my heart. I was a praise and worshiper, I was an intercessor. Rĩu ningĩ rĩu maya nĩ maũndũ cikũ. Nĩ magũkora. Ngai warĩ kũ? You know there are some times you God, nĩ ngũhoyaga. No nĩkĩo ũiguaga ũkĩra andũ arĩa matahoyaga rĩmwe wonaga maũndũ mao magĩrire. There is a friend of mine, ndiũĩ nĩ atĩa aranjĩria, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ akinya ũkaigua nginya tongĩra Ngai ndikũhoya rĩngĩ, ũng'athĩtie mũno. Yeah, it's true. No rĩu ũgagĩcoka ũgagĩkora it is your line, so you must pray. Because kũrĩ position wĩigagwo nĩ Ngai, ti tondũ waku we, nĩ tondũ nginya wa andũ arĩa maragerera thĩna. So we start here from kĩhiko, nĩ kĩagĩa thĩna, nĩ kĩagĩa ruo. Yes. No. Rĩu nĩ twakĩhikania na twambĩrĩria gũgĩikarania. Rĩu mwĩ nyũmba ĩmwe na mũndũ ũcio, ũmenye ũgĩũkĩra rũcinĩ mwĩ nake, ũgĩthiĩ toro mwĩ nake, yani everything that you do, ũndũ wothe ũrenda gwĩka nĩwe ciko ũkĩenda. Rĩu nĩ ndambire reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndambire gũtiga wĩra, nĩ ndatigire wĩra nĩ tondũ wahika. Rĩu nĩ ndakĩhika, rĩu no investment. Rĩu nĩ ndahika na wĩra wakĩrĩ Nairobi, so na rĩu twagĩthiĩ Nanyuki. So I had to, rĩu nĩ ndahika and rĩu nĩ ũguo. Rĩu ndĩ sawa, rĩu nĩ watuĩka housewife. Rĩu nĩ ũmenye rĩu we kũheo gĩa kũrĩa, maguta ma gũkama, everything, kĩndũ gĩothe ũrenda. Babe, nipatie. Sweetie, nataka kushukwa nywele. Dia nataka. Na ũramenyerete gwĩtwara salon. Gwĩtwara salon, ũramenyerete gwĩtwara gũthiĩ gũthondeka ndwara. Rĩu ona nĩ ekũnoga arigwo nĩ ndwara ciana kũ ũrathondeka. You see? And now, njugaga atĩrĩrĩ, you see, andũ nĩ maugaga atĩ age is just but a number. No rekei ndĩmwĩre, it is, age is not just but a number. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩ akoragwo rĩrĩ, rĩngĩ no mũhotane na mũndũ na nĩ older than you. No maita marĩa maingĩ, mwahota gũkorwo na mũndũ, no ũkore gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. So, Age is not just but a number. Tondũ ta korwo niĩ nĩ ndamenyire, woi Shiko, niĩ kaĩ ningĩaugire ndikwenda ndamenya age difference ĩyo ĩ. So ndĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, ũrũmwe. Wona ũrũmwe? Kĩhiko-inĩ. Ĩ, kĩhiko-inĩ. Na mũngĩaga ũrũmwe gũtirĩ ũndũ dangerous ta ũcio, Shiko. Koguo rĩu niĩ ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ, nona rĩu nĩ ndatiga wĩra, rĩu nĩ ndagĩthiĩ, nĩ ndanjĩrĩria mũtũrĩre wa he, nĩ ndĩrenda he, nona ta njĩra rĩu we nĩ watuĩka rĩu wĩ wa rĩu nĩ ndatuĩka rĩu we Rĩu tũheane example. Ĩ, heaga. Rĩu we ũkĩrĩa ũrenda, Shiko, nĩ he. Nginya wendaga wona gaburana na hau ta gaka. Gaka ma no He, he. You see, it is very dangerous. Na ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ, woi, ndwambe tu ĩ wĩyake, weyaka rĩ, ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ wega ũgakoragwo ũkĩmenya no gũthiĩ wega kana gũthiĩ ũru. Onakorwo nĩ tũhoyaga Ngai maũndũ mathiĩ wega, no tamba ũkorwo na kaũndũ we mwene ũreka na moko maku. Tiga gũthiĩ gũikara kwa mũndũ wĩcirĩtie atĩ this person will nĩ agũkũhe kila kitu kĩrĩa ũrabatara. Koguo rĩ, niĩ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire nduĩke ndĩ nĩ ndathiĩ thĩ mũno, Shiko, tondũ takorwo tiga nĩ kĩũndũ kĩu kĩahapenire, as in tiga nĩ ũndũ ndetĩkĩrire rĩu nĩ ũguo, rĩu nĩ ndaingĩra kũu, Shiko, harĩa ndĩ tiho ndingĩrĩ, ningĩrĩ kũraihu mũno, tondũ wĩra wakwa warĩ mwega, nĩ ndanjĩtie No wagũ-providagĩra. nĩ ndanjĩtie kwamũkĩra kamũcere, kamũcara gatarĩ kanini. Ĩĩ, kamũcara we kangĩahotire kũnjiga wega. Mũtũrĩre mũthaka. Mũtũrĩre mwega, mũtarĩ mũtũrĩre ũtarĩ na mũndũ mũrorania kĩũria. No rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ no ngahika rĩ, ningĩ nĩ ndathikagĩrĩria ũrĩa ndagĩtarĩ maugaga. By the way, ndagĩtarĩ maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩhika wĩna kuma mĩaka 25 gũthiĩ na igũrũ, twana tũrĩa ũgĩaga tũconsideragwo twagĩo nĩ mũtumia mũkũrũ. You see? Okay. Ĩ, na twana twa mũtumia mũkũrũ kwĩna ũgĩ tũtakoragwo naguo ta ũrĩa we wa twana tũrĩa wagĩo nini-inĩ waku. Koguo twana tuo nini-inĩ waku nĩ tũkoragwo twĩ twega. Arabu rĩu nĩ ngĩrĩkirie maũndũ mothe, nĩkĩ ingĩetereire? Gũtirĩ. You see? Yes. Rĩu ngĩkiuga rĩu nona koguo rĩu rĩrĩa twakĩanjĩrĩirie mũtũrĩre wa gũikarania nĩ kwaritũhire mũno. Ĩ, no nĩ njugaga atĩrĩrĩ, no ndĩmũcokerie ngatho onake harĩa arĩ, tondũ niĩ ndiaumire ona mũthenya ũmwe njugĩte ndĩrenda gũthiĩ salon, ũrenda Ũkaimwo. Atĩ ũrenda mbeca cigana? Rĩu rĩ, ngwenda 5,000. Akũnengagĩra hau, oya, thi salon ũgatumwo. Koguo ndakumaga. Ndanyumaga. Ndirĩ ndakinya handũ tiga rĩu nĩ haha matukũ-inĩ maya mamwe marigĩrĩrio mũgĩgĩthiĩ rĩu kũ separate rĩ, me I ndirĩ irio kana kĩndũ ndĩngĩendire njage. Amba ũnyitĩrĩre hau, twambe tũthiĩ break o hanini, nĩgetha tũcoke, tũgĩcoka rĩ, tũmenye thĩna ũyũ rĩ ĩ, tondũ angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ arakuma, everything nĩ arakũhe, tũmenye thĩna ũyũ kuma ha, nĩgetha kũgĩe nginya na separation. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya, tabarĩra nĩ Riri Mwerũ, tagwo Cukũ wa Kamitha. Tũthiĩte na mbere kũnyitana wega na mũndũ ũgwĩtwo Shiro Joyce, na nĩ mũini na nĩ mũndũ mũrathime, na thutha wa gũgĩka ũhiki nĩkĩo e haha maruo-inĩ marĩa agereire, nĩgetha akorwo agĩgũtara we na agĩkwarĩria. Ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo ĩyo, nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Oh, yes. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Kũndũ guothe tondũ Ndakwĩra. andũ mahana o kuoneka rũgo ndũhana kuoneka. Ĩ biũ. Rĩu rĩ, Karĩ kĩ ũrandora ũgatheka ma Ngai? ndĩreciria Seriously. tondũ Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo harĩa hothe ũranjĩrorera. Ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV ngĩthiĩ na mbere na morutani ma kiugo kĩa Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib cracking comedy and more. Tondũ rĩu rĩ, ethaga o PR mũndũ ũrauga kanyamũ harĩ kamũcongo ga kahĩ gakoragwo kũrĩa Supreme Court. Nĩguo. Nĩ kanda ĩyo yathiĩte gũthitangana atĩ kamũcongo kau gekĩrwo nguo. Nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩ gakoragwo Kĩnjaga. gakoragwo karĩ kinui. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya, mahote gũcokwo nĩ thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na kwaria nĩ kwendana, nakuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ. Koguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ nĩgetha tũheane ũhoro cararũkũ, tũtikũhitha, tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte, na tũtiũkĩte hihi nĩgetha tũkuonererie we ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ. Rĩu twĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe, maũndũ magacĩre na moke wega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Rĩrĩa ngoro yainama na ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya, nayo njĩra ĩgacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome, ndũkamake, ũka twaranĩrie. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe, tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau, tondũ rĩrĩ, communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra, tũgatiga nĩ wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩ twakwĩra o mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ, o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Kũndũ guothe tondũ kũrĩ andũ mahana o kuoneka, rũgongo ndũhana kuoneka. Ĩ biũ. Rĩu rĩ, Karĩ kĩ ũrandora ũgatheka ma Ngai. ndĩreciria Seriously. tondũ Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo harĩa hothe ũranjĩrorera. Ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV ngĩthiĩ na mbere na morutani ma kiugo kĩa Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Tondũ rĩu rĩ, ethaga o PR mũndũ ũrauga kanyamũ harĩ kamũcongo ga kahĩ gakoragwo kũrĩa Supreme Court. Nĩguo. Nĩ kanda ĩyo yathiĩte gũthitangana atĩ kamũcongo kau gekĩrwo nguo. Nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩ Kenjaga. gakoragwo karĩ kinui. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya, mahote gũcokwo nĩ thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na kwaria nĩ kwendana, nakuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ. Koguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ nĩgetha tũheane ũhoro cararũkũ, tũtikũhitha, tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte, na tũtiũkĩte hihi nĩgetha tũkuonererie we ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ. Rĩu twĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe, maũndũ magacĩre na moke wega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Aciari akwa nĩ ndakinya nĩ mwana gĩkuĩ ndĩrarĩ mwĩkĩre irebe nĩ njohi ĩgakunĩka. Kairĩtu gakwa waneneha. Ndakwendeti nĩ mũira ndĩ twanyuire njohi tũkĩnyua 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 tũkĩnyua. Taine gaka tainamba taine tetema toiname. Rĩrĩa ngoro yainama na ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya, nayo njĩra ĩgacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome, ndũkamake, ũka twaranĩrie. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe, tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau, tondũ rĩrĩ, communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra, tũgatiga nĩ wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩ twakwĩra o mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ, o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Mpenzi mtazamaji, asante sana mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Twarikia gucokereria thiini wa tabarira ya riri mweru na njitagwo Shiko wa Kamitha, ndina gicenjia ona hanini na mundu uria witagwo Shiro akiri o guku na karugano gake kena samai, karugano gake kagirire tondu in fact ni ona ndingireciririe, by the way ngugite ndingireciririe Shiro ni ekite uhiki tondu anga ningĩririkana ndathiĩ mbica-inĩ mangarĩra no Shiro atũraga gũkũ athekaga na nĩ honeymoon nĩ maingĩra thĩinĩ wa mũciĩ hau nĩho tũgũkinyĩtie ũhoro na nĩho na akorwo agĩtwĩra atĩ mũthuri wake gũtirĩ kĩndũ amumaga. Can you imagine? Gũtirĩ kĩndũ amumaga, amũheaga indo ciothe. Hau nĩho rũgano rwitũ rwakinya, kana nĩho tũkwambĩte kũrũkinya na nĩho tũgũcokereria. Aririkana, ngũririkanie wega atĩ nĩ wega ũ like page itũ ya Sky Cable TV Kenya, and again ũthi kũrĩa gwa subscription, you subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya. Na nĩ nguonete my brother wĩtagwo Anthony Ayub ekũrĩa mwena wa UK, akorwo anjĩra my sister nĩ hĩndĩ ndoka na nĩ kĩ brother gĩakwa nyendete mũno, koguo nĩ njũĩ atĩ ũguo akĩnjĩra nĩma akorwo agĩũka, na nĩ wega tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra wega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na Ngai witũ nĩ mwega mũno na atũraga e mwĩhokeku na atũraga arĩ mwega. Shiro, nĩ twakinya ũhoro-inĩ wa gũkorwo nĩ wakĩhika na nĩ waingĩra nyũmba na wagĩtwĩra mũthuri ndarĩ na thĩna na maũndũ mothe makĩrĩ mega. What will happen? Nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndathekaga ndĩ ika. Tĩ gũtheka wĩ ika as in onokorwo nĩ ategwo athiĩ na mbere kana nĩ njoki ĩrĩkũ atwara kana nĩ we ni shida yako we cheka, hiyo ni ujinga. Do you see? Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, apart from atĩ nĩ ndaheagwo kĩndũ kĩrĩa gĩothe ndendaga, niĩ kaĩ ndiarĩ na gĩkeno ĩ, tondũ ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiaumire gwitũ. Let's put it this way, ngiuma gwitũ ndiaumire tondũ ndingĩahotire kwĩhe gĩa kũrĩa, kwĩtwara salon na gwĩkĩra maũndũ mangĩ ningĩ maingĩ, ona gwĩka maũndũ marĩa mothe ndekire. Ndokire nĩ tondũ nĩ ndendaga that companionship, and that is what I lacked. Companionship. Exactly. Nĩ ndagire that companionship. No ndiarĩ na thĩna, nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, but it, no tũmĩake companionship, no ya nĩ tũkũmĩaka na yũke na tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tondũ the moment wauma kwanyu nake ũngĩ uma kwao rĩ, mũkaga mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, mũkanyitana, mũkanjia gũthondekana, kũrugana. Ta ũrĩa ũtukanagia cai, majani na cukari ciothe, cigatuĩka kĩ kĩndũ Kĩndũ kĩmwe. kĩmwe, Koguo yes. niĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, oh yes, atĩ rĩu niĩ ndikũmaka nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ akĩrĩ aya, ona mĩeri ĩgana nĩ mĩthiru, tutajengana na akue mtu wa furaha, andũkie tũhanane, tondũ woyaga maũndũ ma mũndũ negative ũkamagarũra magatuĩka positive, nake akoya maku negative akamagarũra magatuĩka kĩ. Tondũ ũndũ ũrĩa ngwenda mwĩroreri witũ amenye nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wacemania na mũndũ ta rĩu ũguo tũcemanĩtie haha na Shiko, Shiko nĩ arĩ weakness ciake na nĩ arĩ strength ciake, na noguo naniĩ nĩ ndĩ ciakwa na strength na weaknesses. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwacemania na mũndũ mũkĩdate kana mũkĩendana, ũkoragwo ũmenye maũndũ marĩa arakuonia thaa icio no strength, but he got very many weaknesses, na rĩu weakness icio nĩcio cithondekagwo, mũkarugania weakness na strength, cigatuĩka kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩthaka. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa maikarĩte wega thĩinĩ wa kĩhiko, ti kuga atĩ matihĩtanagia, ti kuga atĩ matirakaranagĩra, but nĩ tondũ nĩ metĩkĩrire kũrugana. One. Ũgĩtĩkĩra tũrugane niĩ nawe, na niĩ ngĩtĩkĩra, no ndũngĩnjĩra atĩ mũndũ ũmwe nĩwe ara put all the effort ya gũgũthondeka we wagĩre, no we ndarenda gũcenjia, as in it's that dictatorship atĩ me, I am myself and I cannot change. Kĩhiko gĩtiikaragwo ũguo, na wona ũngĩikara ũguo, you are not going far. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, your partner agũcenjie. Koguo ndauga atĩrĩrĩ, niĩ kĩndũ kĩrĩa ndagire thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa at first, tiga rĩu maũndũ marĩa mekũrũmĩrĩra thutha ũcio, at first nĩndagire, nĩndambire kwaga kĩndũ gĩtagwo companionship. Angĩkorwo mũndũ egũkĩingĩra nyũmba na ndagũtheka nawe, rũciũ nĩ ũgagĩtigĩra ngiri kana ona 2000 kana ona irio ciothe ũkwenda ĩ, but are you happy? Are you happy? Wĩ mũkenu? Na kĩndũ kĩrĩa kĩranina andũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra wa ihiko nĩ atĩ most andũ arĩa aingĩ, they are not happy, they are just there, ndĩho rĩu niĩ bas nĩ ndaikarire thĩ na ngeting'ũria na rĩu niĩ ndĩ sawa, no you are not happy. Koguo ũcokaga ũgakora atĩrĩrĩ, as time goes, nĩ wagĩa kĩronda, nĩ kĩanjia gwĩthegea thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage kũrwara ironda cia ngoro nĩ gĩkeno na kũiganĩra. No angĩkorwo ndũrĩ na gĩkeno na ndũrĩ na mũiganĩru, no ũrĩrwara kĩronda kĩa ngoro ciku. Yes, koguo niĩ nĩ ndagire companionship, yes. Wow, koguo nĩyo yarehire thĩna. Ĩ, ĩyo nĩyo yambire kũndehera thĩna at first. Na nĩ twagĩtwaranire ũguo weka rũgendo, ngĩng'ang'anaga ngĩonekana njamba nĩ gũkĩagĩra, na nĩ gwagĩcokire gũkĩhana ta I can Kwarema. Ndirĩ na ũndũ ingĩgarũra. I can change nothing. Na ndiarĩ na thĩna na ũguo, Shiko. Nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, ah, tondũ nĩ ndetĩkĩrire rĩ, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana. I will try to tame him and I know with time, as time goes, I will change him. Yes, nĩ ngũmũgarũra. No ereke ngwĩre, kwĩ andũ omũ ta mahiga marĩa metagwo mandarugu. Mũndũ ũcio no ũngĩgeria kũmũcenjia, there is nothing you can do. Atĩ onakorwo mũthĩ no ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, Ngai, Shiro Joyce, niĩ nĩ ndĩhakaga ka makeup kana ka lipstick, na niĩ ndionaga thĩna wa rĩrĩ. Mũthuri wakwa angĩũka anjĩre atĩrĩrĩ, ngĩmwendete, anjĩre ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũthiĩ hana na usipake makeup na kutaka ukiwa natural, I can. No ningĩ ndũgũthiĩ hau he ihiga ũrarĩra rĩgakwĩra, "Oh, it's my life, it's my choice." No nĩ habataraga kũiguana, na nĩkĩo ndauga kũrugana. You cook it, mũkarugana mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, atĩ ona mũndũ waku angĩkwĩra, "Shiko, haha ndirona hagĩthiĩ ũrĩa hagĩrĩire," atĩ ndũngĩkorwo na thĩna noguo. Koguo rĩu niĩ nĩ ndageririe harĩa ingĩahotire. Eroreri aitũ, I tried all I could, na maithori maingĩ magũthiaga mbere ya Ngai na gũturia ndu ngĩhoya Mwathani, ngarũrĩra mũthuri ũyũ. Koguo rĩu nginya nyũmba there is no appreciations? No, no, why? There is no ĩtagwo atĩa, comment as in my wife, gũtirĩ ũndũ ta icio? Nguga Now, you know, this is the interesting part, tondũ I can imagine rĩu nĩ ndaingĩra. Nĩ waingĩra rĩu. Wakĩnjĩkĩrĩra irio, ngarĩa. Ona hatiambagia hau, hambagĩrĩria atĩrĩrĩ, "How are you?" Nĩ sawa nĩ aingĩra ĩ rĩu mũtikĩrĩ mũirĩtu na mwanake mũkĩrĩ mũrakĩgĩa twana mũtirĩ mũragĩa twana so you are expecting mũthuri waku aingĩra ũkamũhe ka hug. Will you do that? Yes, I was doing all that. Nĩ akũrespond? Eh, at first ni arespondagi. Ile But shingo it's- upande ama ile tu ile- ya shingo upande. Idea. Actually, njugaga atĩrĩ ndamĩkaga sure shiko reke ngwĩre ndamĩkaga sure atĩrĩrĩ nĩwona kĩrĩa nĩwona nĩwona mũrango. I'm trying to imagine rĩu atĩ wĩkĩrĩte atĩ hi babe. Hi darling. And I'm No like- nĩ ũkĩ rĩu atinda nyũmba ũmũmicire ngwambĩrĩria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ uma rũcinĩ mũndũ uma rũcinĩ nĩ ũmũharagĩrĩria breakfast koguo mũtumia mũgĩ ũkĩraga tene akaharĩrĩria Akaharĩria mũthuri mũthuri. wake breakfast ndagagĩthiĩ mũhũtu na maũndũ reke njĩre athuri atĩrĩrĩ maũndũ maya monaga atumia makĩmwĩkĩra mamwĩkagĩra nĩ tondũ ũndũ wa mbere nĩ mũrama appreciate nĩ ũrakenerera breakfast ĩrĩa akũrugĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũramũtũma onake aigue e mũkenu ti atĩ aragwĩkĩra ũguo it's not a favor yes it's a favor not a favor atĩ ya kuga atĩrĩrĩ atĩ it's a must it's not a must aragwĩkĩra ũguo nĩ tondũ nĩ akwendete kwanja mũtũrĩre ũrĩa rĩu tũra hĩndĩ ya macũcũ aitũ nĩ tuoĩ atĩrĩrĩ atĩ mũthuri nĩ abatiĩ gwĩkĩrwo maũndũ no mũndũ airĩtu arĩa twĩ nao ũmũthĩ ũyũ ndũgũtua atĩ mũndũ arĩũkĩraga 11:30 agakũhe cai that is what na inyuĩ airĩtu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ ũguo nĩguo mũthuri abatĩrĩire gwĩkwo wake up very early in the morning prepare breakfast for your husband before na ti mũirĩtu ndinauga house girl ndauga we Mũtumia. yes and that's what I was doing. Niĩ ona ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ thikũ ici gũtirĩ na airĩtu aingĩ a gĩthemba kĩu. Yes, sure. So if God gives you one nginya ũcio gũkũhurĩra kĩratũ just be appreciative. Yeah, sure. Yeah, ti aingĩ. Koguo me I could do that nĩ ndĩngĩekire ũguo ngathiĩ ngokĩra very early in the morning ngaharĩrĩria mũthuri wakwa breakfast na agĩgĩtuĩka mũndũ wa gũgĩthiĩ mawĩra-inĩ make but rekei ndĩmwĩre athiĩ mawĩra-inĩ rĩ rĩu nũkĩ rĩu we nĩ ũkwanjĩrĩria tũmawĩra nĩ kũhũra tũkuo gũ keep house very neat mbĩ ndagagĩũke ona we ningĩ gĩkeno gĩaku it's good to be neat eh? So rĩu nĩ watigwo wĩ wika ũgaikaikara ũkamũhũrĩra thimũ rĩu nĩ ũndũ Aya, nĩ ũkũhũra thimũ mũrie babe, how is your day? Ũkinyire wĩra-inĩ ũhana atĩa no ũndũ ũrĩa ũngenagia Ka wĩ mwega atĩa, Ngai? Ĩ, niĩ ma Atĩ nĩ ũkũhũrĩra mũndũ ũmũrie ũkinyire wĩra-inĩ atĩa? Onakorwo no andutĩre wĩra no uge I used to do that kamũhũrĩra thimũ ngĩkĩmwĩra city how are you kwaje no rĩu ũndũ ũrĩa wanduraga nĩ atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ ũkũhũra ũrio ũrenda atĩa what do you want kana o rĩngĩ ũhũre thimũ ĩkorwo ĩ missed call. Na ũrĩ o mũirĩtu. Ĩĩ ũrĩ o mũirĩtu. Ndũrĩ ũragĩa nginya. Ndũrĩ ũragĩa nginya twana but rĩu nĩ ũkũria atĩrĩrĩ what nĩkĩ ũrenda kana rĩngĩ mũndũ nĩona missed call yaku but after calling you back tũmaũndũ tũtũ rĩngĩ athuri monaga ta tũmaũndũ tũtarĩ na sense but rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia waku ta gwĩtĩte darling ũkamwĩta honey akaigua atĩrĩrĩ oh yes ndĩna mũndũ anjigĩte thĩinĩ wa ngoro yake rĩu niĩ rĩ ndakĩhũraga thimũ ngoria ũkwendaga atĩa ngakĩmwĩra ngwenda gũkũmenya ũrĩa ũhana ũkinyire wĩra-inĩ Ũgacoka ũhana atĩa." thĩ. Ona ndigũcoka thĩ I was nĩ ndaugĩte rĩu Nĩ wamenyerire. ngũng'ang'ana na yo ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgacenjia ĩrege so ndiaturagwo no rĩu thaa ici nĩguo ngiraga ngauga ngai ngai ndakoragwo hana atĩa yani I couldn't see koguo nĩ ũkwĩra mũndũ hi dear ũhana atĩa ũkinyire wĩra-inĩ ũhana atĩa we reke ngwĩre cikũ ũgacoka ũkerwo ũgakinya rĩngĩ 7:00 ũkamũhũrĩra ningĩ thimũ ũkĩmũria kana nĩ akĩrĩire ranji. Kai kawarĩ mwega atĩa Ĩĩ, Ciro? Actually niĩ nĩ njugaga I did ũndũ ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ Shiko even after all this njugaga atĩrĩrĩ I did You are ever best. I did all what a woman can do to save a marriage. I did all I could do. Exactly. Ndekire ũndũ ũrĩa wothe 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 Shiko nawe korwo nĩwe ũngĩka ona ndiũĩ kana mamwe ndekaga no wĩke. Ĩĩ tondũ rĩmwe rĩu nĩ gwakinyire handũ rĩu ndona nĩ anjia wamũhũrĩra thimũ yani he's ndarĩ na shughuli kana ye mwene uge rĩu ũmũthĩ I won't call no gwĩbanga Ndũngĩhũrĩrwo. Ndũngĩhũrĩrwo. So nĩ hakinyire handũ rĩu maũndũ magĩgĩthiĩ magĩcenjia I don't know what changed eh? Agĩkinya handũ tũgĩthiĩ, akifika rĩu niĩ ndigũgĩthiĩ ndĩkĩhe mũndũ wakwa hug nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera maũndũ marĩa ma, so rĩu nĩ ũkũmũhe hug usukumwe, as in ndigũkũhug rĩu nĩ ndagwo ndikwenda. You see, how would you feel rĩu ciko? Niĩ ndĩ I'm a girl, niĩ tũtirĩ na ndũgũ ya na ĩnĩ nawe, leave alone a boyfriend, eh? Mũthuri. Rĩu angĩkorwo niĩ ndĩ mũirĩtu na ũngĩũka ona tiga kũha kũngeithia ngwehererie guoko nĩ ũgũ feel, what of your husband? Wathi kũmũhaga agwĩka atĩa? I don't want that. What are the reasons? Could you Dad, you know, you don't share, you don't talk when urenda kwaria, but he wamuria hakuna, you see, so you can't know, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩmenya, ona ũkĩendaga kũmenya ndũrĩmenya. Did you investigated mũrerere wake? Tondũ at a times, you know, these things happens because of our backgrounds. Okay, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, nĩ areretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, because I know my father in law and I know my mom, na nĩ andũ ega, na nĩ andũ mendete Ngai, na nĩ andũ mendanĩte. Yeah, they love each other. Koguo ti kĩbiconaga kwao? Eh, ti atĩ kĩbiconaga mama kwao. rĩngĩ baba arĩ brutal to the mother? No. He was a very good dad. Niĩ ihinda rĩu ndamumenyire nĩ ndonire ena ena wendo ena thĩinĩ wa ũndũ wa ũthuri thĩinĩ wa mũciĩ wake. And you know, kĩrĩa kĩrĩaga andũ mahinda maingĩ nĩ kũgeria kũhithĩrĩra. You don't, ndiendaga nginya kwaria na best couple ndĩmere atĩ these are the signs and all this and all this. Aca, ndingĩendire. Nĩ wahumbĩraga? Nĩ ndahumbĩraga njaga tu nĩgetha Ũ, nyone nĩ ũndũ wa kĩhiko. Ĩ, nyone makana at least kana atĩ ũrĩa mũndũ ũtinda gũkĩra marafiki zako, sijui wazazi, I could not, tondũ nĩ ndendaga rĩrĩ aheagwo nginya onake gĩtĩo nĩ andũ, tondũ nĩ mũndũ wandicaga gĩtĩo. Ona thaa ici no ndĩmũhete gĩtĩo, na no njuge ona athiĩ na mbere na kũheo gĩtĩo, because hatirĩ mũndũ rĩngĩ ti kwenda gwake, you know? No ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũkambaga gũtuĩria maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. So rĩu nĩ hagĩkinyire hau cikũ niĩ No tũthiĩte. Ndagĩgĩsukumwo ĩ, nĩ ndaiguaga ruo rũingĩ mũno, no ũndũ ũrĩa ndekaga, ndamũbuataga bedroom, yes, ngamũbuata. Rĩu hakinyire handũ nginya ngaturagia maru kumuria, "Sweetie, ni nini Okay, nimefanya? Nimekufanyia nini, babe? Nimekufanyia nini babe? Nini nimekukosea? Hakuna. Nini utanifanyia hivi? Nimechoka." Rĩu akĩigua mũndũ nĩ mũnogu nĩ kũ massage, hapana, ũkaruga tũirio nginya Njugaga ndĩ ngoro nene, yaku nĩ rĩrĩ, yaku nĩ kuĩte nginya mweri na njata. Ati Ehe. ũroria mũndũ ni kũ massage? Ah, kwa nini? Niko sawa. Aya, reke tũrore hau ha massage rĩ, would you make love? Would you do the things that a husband and a wife, apart from the massage? Okay, rĩu oka akwĩra nĩ mũnogu, ndarĩte, ndethambĩte. So you see, ndamũhe hug amba anisukuma, so we would go, ninamfuata ona ruo rwakwa, ngathiĩ rĩu gũkĩmũria. Nĩekũrĩa? Ĩ, nĩ ekũrĩa. Actually, ndamĩkaga sure agĩkinya food is ready, I'm also ready. Kĩroho kĩ mwĩrĩ. Kĩroho na kĩmwĩrĩ, because now you see, so ndamĩkaga sure everything is ready, my ma with a, kila kitu, kila kitu is there ready, tondũ ndarĩ nduĩte matua atĩ rĩu now I want this marriage, you see. Amba ũnyitĩre hau nĩgetha tũgĩcokereria twĩre atĩrĩrĩ, nĩ ekũrĩa cia kĩroho ĩ, nĩ ekũrĩa cia kĩmwĩrĩ? Me would like to know, because I would even like to know the angle, tondũ rĩu ona no atĩrĩrĩ, ũgwĩka ũgwĩka atĩa? You know these things are kĩtambe ngorwo ngĩtambũra andũ arĩa maingĩrĩte mĩtambo-inĩ, na rũgano rũrũ rwaku ona ndiona ta rũkũrĩka ũmũthĩ, nĩ rũnene na nĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩteithia andũ. You know, we just tackled your story, ma tũtina ndikuona ta tũgũkinya harĩa hanginya. You know, it is very long. Tondũ andũ aingĩ nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno, Shiko. Eh, yes. But because of love, na nĩ tondũ rĩu wakuga atĩ, "Ah, rĩu ĩ, rĩu nguma andũ mekuga atĩa?" You see, people are going through a lot of challenges na maruo maingĩ mũno, maruo maingĩ mũno. Wow, pole sana, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega na maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩrĩ mega. Reke twambe tũkorwo tũgĩikĩria o hanini. Ah, Na maũndũ mothe magĩkorwo makĩrĩ mega. Nyambe ndambũre ndũmĩrĩri cia andũ aya na tucoke tucokererie. No ngwĩhoka atĩrĩrĩ, rũgano rũrũ rũngĩaga gũthira ũmũthĩ rĩ, Monday nĩ tũgoka haha nĩgetha twarĩrie young mothers. Sure. Tondũ the reason of this riri mwerũ show, not even young mothers, nginya Even tũirĩtu tũrĩa twĩ in a relationship, acio ona nĩo andũ arĩa Nĩo mabatiĩ wĩna ruo kwarĩrio. nao. Ndĩna ruo rũ nao We will be mũno here. tondũ We will have that time on Monday. Tondũ nĩ njũĩ mathaa maitũ namo nĩ magĩtũteng'eretie mũno, no nĩ tũgũcoka harĩa. Nyambe ndambũre andũ aya me mĩtambo nĩgetha twambe tũmenye irio ici cia kĩroho na cia kĩmwe nĩ ikũrĩo. Smart Macharia, asante sana rakĩnjĩra kĩrĩ o mĩtambo-inĩ. Tata Monica wa Gĩtengera, mũndũ ũgwĩtwo Smart Macharia in sana. Dorcas Mwangi tuned in from Gatanga, asante sana Dorcas, na nĩ ũkĩũrĩte mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Dorcas tuned in from Gatanga, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Smart Macharia, thank you mũno. Blessed Uni, thank you mũno. Ũrakĩnjĩra mũndũ ũgwĩtwo Damshe mwarĩ wa Ndũng'ũ. Mũndũ ũgwĩtwo Blessed Uni, thank you mama. Mũndũ ũgwĩtwo Blessed Uni, ũyũ ma nĩ ũrĩa ũiguaga mama, I salute you. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko Kariũki araiga arũme nĩ gũ hey, okay, nĩ gũte nĩ gĩkũyũ aremwo nĩ kwandĩka, arenda kuga arũme nĩ gũte. Ĩĩ, nĩ gĩkũyũ andĩkĩte gĩtarĩ kĩo biũ. MC Jeff Macharia, Shiko, kwani huwa unimiss? Aki ukijua venye na kumisingi baba, aki tu ukijua tu hata uwezi ongea. Mũndũ ũgwĩtwo Kezi wakwa Beni, nĩ ndakinya, thank you mũno Kezi, wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. MC Jeff, nilikosa tu mtu wa kunitag. Woi mai MC Jeff, ebu nitakutafuta juu hata si nini, no nasikia tu wendo, araigua wendo yote. Arĩ andũ arĩa ũrigagwo atĩrĩ, ithuĩ tũraria cia mathĩna, atĩrĩ araigua wendo we nĩũgũbatara gũtarwo. Shiko Kariũki, wanaume nĩ araiga magarũrũka kũgarũrũka, arameta cio icio akĩmeta, niĩ ndikuga tondũ ti niĩ Shiko. Mũndũ ũgwĩtwo ati wanaume ni moshi. Ĩ inyuĩ mathũkĩrĩriei biũ, no mũmenye ndĩramwĩria atĩrĩrĩ, haha hĩndĩ ĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũikara atarĩ. I said it on Friday. Wow. Even though they are like that, Nĩ andũ a bata. Ona warũme gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũikara Atarĩ na tondũ ona mũtumia. ũngĩ divorce ũmũthĩ ũyũ, no gũkora ena kahiki araigĩte handũ athiĩ gũgetha. Koguo maũndũ maya we contradict ourselves. I said it on Friday. Mũndũ ũgwĩtwo MC Jeff araiga atĩrĩrĩ, wendo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ, nĩ umaga, Nĩ ũrirũ. Nĩ ũmagia mũndũ ihũgo. Thank you MC Jeff. Niko nĩkĩo ndaugire kaba gũikara single. Aca. Gũtirĩ. Gũtirĩ You know, gũikara single. we misplace the word single and being alone. Yeah, sure. Single, kuga wĩ single ti gũkorwo wĩ Ti gũkorwo wika. alone. It's true. They are haha hena maũndũ merĩ Merĩ. Na korwo nĩ mũthikagĩrĩria ma Jeff, ndũngĩandĩka haha waigire wĩikarage wĩ single atĩ mimi nakanga hivo. Ui, mimi venye nilionyeshwa, onawe na karũgano baba ngũkũingĩra inbox. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Pipeline araiga ndani sana Pipeline tena, asante sana mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Pipeline. Na rũgano rwitũ nĩ rũraihu mũno mũno mũno, na nĩ rwega, nĩ rũgano rwĩna cama, na nĩ rũgano atĩ Jeff ũratwĩra I'm alone. Atukatai baba, uko alone, sawa. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria gapart gaka ka irio cia mwĩrĩ na cia kĩroho, na rũgano rũrũ rũngĩ ruothe ngwĩciria Monday nĩ tũkũrĩa gĩathĩ, tondũ mathaa namo kĩragwo matiketagĩrĩra mũthamaki. Monday tũkarĩa gĩathĩ gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ, tũgacoka o haha Monday kĩroko nĩgetha tũke, nĩgetha nginya warĩrie, tondũ nona nginya wĩna ũtarani, wĩna kĩheo gĩa kwarĩria andũ acio thĩinĩ waku, kũmera what they are supposed to do. No reke twambe tũmenye haha, tondũ no rĩu twamenya ũmũthĩ karũgano gaku rĩ, Monday it will be another. Yeah, sure. Ehe, nĩ wakĩruga irio, nĩ wamũthaitha nĩ ekũrĩa irio. Twambĩrĩrie ici rĩu ũkĩrugire cia thaburia. Ĩĩ, nĩ ekũrĩa. Actually, Biũ. ũndũ ũrĩa ndekaga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndikwĩgana, but I'm a romantic person. A romantic man. Yeah, Madam. I am romantic. Wife. Madam. Wife. Nĩndĩkana tiga ũrahĩnjire rĩ, andũ aya atungu nĩ tũrĩ roho ũcio, nĩ tũrĩ roho ũcio. Ehe, thiĩ na mbere. So ingĩarugire irio na nĩ ngũnora. Ĩĩ. Nĩ ũgũcokereria. Ngũcokereria. Ona maka-inĩ maroiga. Ona ũngĩrora haha no wone Nĩ atĩ harauga. hena kaũndũ karoka we. Koguo reke tuge atĩrĩrĩ, Irio iria ndamĩkaga sure akĩingĩra nyũmba food is ready. Ĩĩ, na to irio theri ona niĩ ndĩ ready. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrahope gũkũ tũrĩ andũ anene. Gũkũ twĩ andũ agima. Koguo rĩ, rĩu nĩ ndagĩthiĩ ndĩ mũrakaru na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũrakaraga thaa ici ngacoka ngauga ah, but it will be well. So rĩu ngagĩthiĩ agagĩthiĩ rĩngĩ agĩthamba, agakĩrĩkia gwĩthamba agagĩũka, si atakuja sasa kukula, niĩ ngakĩmũtwarĩra tũirio. So I was used to nginya kũmũrũmia tũirio. Mũrũ wa pipeline na macaria kwa mwĩcingo rĩ, tuone kana hena opportunity no ũkorwo divorce nĩ yaigirwo. So rĩu nĩ ndĩngĩathire na irio ndĩmũrũmie, no ye ndangĩrũma. Ĩĩ, nyauga ũnũmie irio njĩke ũũ. Yeah, because now njugire age is not just but a number. Nĩ kũnyara- Ngwĩciria onaga atĩrĩrĩ, ai gaka kairĩtu rĩ kena wana mũingĩ. You see, rĩu ndakwenda rĩmwe nĩ agũkĩrũma, but ni ile tu ya nĩ ũramugia, just niumishe tu we utoke Uende niondoke mi nikule chakula yangu nimalize. So na ndiarĩ na thĩna, no ndacokagĩra ũguo rũciũ no ũke ona mũthenya ũcio ũngĩ ona mweri ũcio ũngĩ. Niĩ ndingĩkũrũmia rĩngĩ. Ona niĩ thaa ici ndingĩkũrũmia rĩngĩ, no hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ ndioĩ. Ĩĩ, ndioĩ, ndeciragia atĩrĩrĩ, I'm trying to gwaka. To build, You yes. see, yeah, I am trying to build kĩhiko gĩkĩ na nĩgetha kĩrũngame gĩba. Koguo rĩu nĩ agũkĩrĩa irio. Ĩĩ, kũrĩa irio ciothe. Ciothe na ciothe na ithire. Ĩĩ. Okay. No akĩmenya rĩu ndũgũkĩrwo nĩ sweet kana ti sweet. Na athuri mona mwarugĩrwo irio nĩ atumia anyu, merage merage sweetie, thank you, the food is sweet. Ona to nginya ũkĩmwĩre after kũrĩa, ndũkĩ comment ona okorwo na nĩ ndugaga wega. Andũ arĩa ndanarugĩra thĩinĩ ndenũmũga, my brother, come here and testify. Hey, andũ arĩa manarĩa irio ndanaruga, njamba ya news weko ya nĩ ndugaga irio thaka. I know that tondũ andũ arĩa angĩ nĩ manjĩraga kai kai umepika poa. Kaũĩ kũruga atĩa? Nĩ njũĩ kũruga, but now ai, ah, hĩndĩ ĩyo mareke ngwĩre endete rĩrĩ kũrĩa kamũkimo cikũ. Ũgagĩkima? Ũgakima kamũkimo kega, ũkarugĩra kani na tũ spinach na as Aya. in ka vegetable na kachumbari. Ndeto. Ũkĩonekana rĩrĩ no kamba ndegũkũhagi. Oh. Ĩyo nĩ nyamũ. Ũkani no nginya ndambagĩria kũharĩria irio thaa cigana? Ũruge wega, ũmũhagi mũrango-inĩ, ũmũturĩrie, ũmũthondekere kachumbari. Kwanja gũturia andũ nĩ kũkũnduraga. Ũturie maru ũrĩre. Na nginya kĩrĩkanĩro nĩ kiuga andũ kana na nginya ona ndũrerwo nĩ thengiũ na rũciũ no ũgeka. Atĩrĩrĩ, nĩ gũkũ nĩ njũĩ kwĩna athuri mathikĩrĩria oro na no korwo nĩ wa divorce-irwo, no rĩu rĩ, icio tũtikũ disclose ũmũthĩ, icio tũgaciaria Monday nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩ nĩ waheirwo marũa ũngĩendwo no wendeke rĩngĩ, no ũtuĩke mũndũ mwega icio tũkaria tũkamenya Monday, nĩgetha tondũ kũrĩ andũ maraiga hi Ngai na nĩkorwo nĩ niĩ Ngai ahete ũyũ, na nĩkorwo nĩ niĩ Ngai anengerete mũtumia ũyũ. But by the way, you had a great heart na wĩ mũrathime na ngoro nene. Ti andũ aingĩ kũrugĩre ũmũthĩ, rũciũ kachumbari, ũcoke. Ah, ngĩanjũria atĩrĩrĩ, ngĩanjũria kĩũria gĩkĩ kĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, ah, nĩ mũkũrĩa rĩu cia kĩmwĩrĩ, cia kĩroho nĩ ikũrĩka? As in rĩu nĩ mwathiĩ toro? Nĩ twathire toro. How will be the reactions? Because now if angĩkorwo ici cia kũrũmio na nĩ kũruga ũrugire na thaburia rĩ, ĩ cia mũndũ personally? Rĩu nguga atĩa? Ĩ, twĩre ũrĩa kũrĩ. Nĩ agwĩtia kana? Ĩĩ, no nĩ mwĩtĩrie wa Hau nĩho ũhoro warĩ, ũhoro ũcio tũraũkinyia haha nĩgetha mandĩrĩ rĩu haha hena nginya, by the way, ũrĩa ndathikĩrĩria story yaku rĩ, hena nginya counseling session. Exactly. Tondũ nona rĩu haha hena nginya thĩna nĩ wa ũka nĩ ũguo ũhoro ũcio ũgathira ũguo, so we watigwo wĩ mũndũ mũrwaru ngoro. Hatirĩ kĩndũ gĩkoragwo na ruo ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo. I know in a marriage gũtirĩ kĩndũ kĩruo. Ona nĩ kaba mũndũ akĩage gũkwĩra irio ciĩna cama ĩ. Onake aga gũkũhagĩ no But the mwendo- satisfaction. Yeah, exactly, the satisfaction na companionship, icio nĩ indo igĩrĩ ciku ũngĩaga thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ the moment wĩna satisfaction, satisfaction nĩ ĩrehaga happiness. I know. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna ta satisfaction na companionship, you are okay, you are good to go. No ũngĩaga companionship na wage satisfaction, you are gone. Bo ũhoro Na wa wakua nĩ wora. Wakua nĩ wora, hatirĩ ũndũ ũngĩ, by the way. Yes. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa Monday rĩ, nĩ ũgoka ũtũrĩkĩrie rũgano rũrũ, tondũ ona maũndũ marĩa tũgũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria, marĩa mega biũ na marĩa maritũ mũno rĩ, ona ti mahutie na maũndũ maya ona ti marĩrĩrie. Mũndũ ũgwĩtwo Blessed Uni, asante sana. Ngwetagĩra kuona ciũria icio marenda kũria gũkũ, na no wega tondũ maũndũ mothe makĩrĩ mega na mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai, tondũ mathaa maitũ namo nĩ magĩteng'era mũno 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 mũno. Na nĩ njũĩ mũthenya wa Monday tarĩa kĩrĩko harĩa ũmere wakinyia kuota wĩ kuota rĩu mere Monday rĩ, nĩ ũrĩa kĩrĩko nĩ gĩathĩ, nĩ ũrĩa na eroreri. Mwĩroreri? Ĩĩ. Muthenya wa Monday rĩ, tũgacemania haha na mũke na ciũria, na niĩ nĩ ngoka na timu yakwa. Ĩĩ, nĩ ĩkaiyũra gũkũ na nĩgetha tũke twarangie maũndũ Twaranĩrie. maya, because we need to, andũ nĩ marabatara ũgĩ mũnene mũno. No ngorwo ndĩ mĩaka yakwa ti mĩingĩ, onokorwo ngĩrĩ ona yakwa ĩigana ũna, no ũgĩ ũrĩa Ngai ahete, I would like to share with you, na nĩgetha rĩrĩ tũmenye atĩrĩrĩ, thĩna ũrokĩra ha. Nĩwona ũrĩa kwĩna divorce nyingĩ? Mũno. Nĩwona ũrĩa kwĩna njũragano nyingĩ? Nĩwona ũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ kĩhiko-inĩ, na tũrauga ihiko irũngame? Ĩ, tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ, yes, I divorced and it happened what it Yeah, gwathire o ũrĩa gwagĩthire, onawe nĩ gwagĩthire ũguo. No niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ndiugaga ndikahika rĩngĩ, ngĩendete kĩhiko, yes. Ũkĩũĩ gũtuga mũthuri. Ngĩũĩ gũtuga mũthuri, na nĩ njũĩ atĩ kĩhiko no kĩwake, na nĩ njũĩ niĩ ndirĩ mũndũ mũru and it can work to me. So njugaga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ũragerera tamba ũũsolve. Na atũirĩtu inyuĩ, kei ndĩmwĩre, mwĩmenyererei mũno. Aya athuri mũrandĩta aya, maũndũ marĩa magũcoka kũmũgereria ruo-inĩ, you must be prayerful. No nginya wambe ũmenyane na Ngai, ũmenye atĩ mũthuri mwega aumaga kwĩ Ngai, ũcoke ũmenye kũmũrora signs iria citarĩ njega. Na anake ndirauga mũtikahikĩrwo, no na inyuĩ mũkorwo andũ ega. Yes. Wow. Ah, that's very awesome. Na ndakena mũno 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 tondũ wa waku we gũka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ ona wa gwĩtĩkĩra kwĩruta, nĩ kwenda kwĩruta igongona nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ, nĩgetha ũhote gũteithia andũ arĩa angĩ. Njuga thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ nĩ ta kwĩruta twĩrutaga igongona. You agree to give out maũndũ marĩa we ũtabatiĩ nginya gũkorwo ũkĩheana Ũkĩaria. kũrĩ andũ kana ũkĩaria kũrĩ andũ, no nĩgetha wamaria rĩ, ũgacoka ũka encourage mũndũ, mũndũ ũcio akagĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ nĩnjũĩ kwĩ mũtumia wĩ harĩa e ruo-inĩ ta rũu ũrĩ ũmũthĩ, kwĩ mũtumia wĩ hau rĩngĩ ona ndoĩ the interest of being married, ona ndoĩ nĩkĩ, tondũ wa ruo ta rũu wageragĩra na mathĩna mau wageragĩra. Ndũkĩreke njuge atĩrĩrĩ, ũgeithie andũ erĩ atatũ ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũtigakĩmahe kanya ga kũgeithia andũ aingĩ biũ. Geithia igana, uga aigana. Reke wegeithania tu. Okay. Nĩ ngũkũhe caini nĩgetha ndũgagĩkĩre mĩaka. Ũndũ wa mbere ngwamba gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa platform ĩno. Karibu I sana. know atĩ ti ũndũ wa kawaida kũmenyana just few hours Few ago. hours and yeah. And we are here. Koguo njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wothe Ngai abangĩte no nginya ũgekĩka. So Amen. God knew that mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgakorwo haha tũkĩhe mwĩroreri witũ hinya wa gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ ndagũcokeria ngatho mũno, na Karibu Sky sana. Cable TV ndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Karibu. Nĩ ndatĩa maguta manyu mũno. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ngũthiĩ na mbere na gũtambũra andũ. Nyambe ndambũre mami witũ e mwena wa Kĩrĩnyaga, mami mũnjiari Teresia Njeri. I love you so much, mom. Wĩ wa bata, wĩ wa kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Njoke ngeithie arĩa tũciaranĩirwo nao, Dennis, Jose na Roy, I love you so much, na kina Terry, mama Terry, na wapenda sana sana sana, nyinyi ni wa maana. Njoke ndambũre mũndũ ũrĩa wa Kang'ara, ndambũre Waigua wa Mũgogas, njoke ndambũre Njamba ya News, njoke ndambũre mũthuri wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa etagwo Nelson, ndĩmwĩre wĩ wa bata mũno and nĩ ũtĩĩtwo na nĩ wendetwo mũno. Njoke ndambũre Pastor Ben Favor, ndĩmwĩre onake nĩ wa bata. Amos Kamunya, onawe nĩ ngwendete. Masi Maringa, Pauline, Irene Gesheha, mũrĩ andũ a bata mũno na nĩ ndĩmwendete. Na kairĩtu getagwo ũ? Kariganĩire. Ah, Mobi. Aca gatiĩtagwo Mũmbi, getagwo wa QD. Wa QD nĩ ngwendete mũno na ngeithia andũ a Gĩthũrai othe mũno mũno mũno. Njikaraga mwena wa Gĩthũrai na nĩnjũĩ nĩ manjũĩ. Geithia andũ a Gĩthũrai othe. Nawapenda sana mũno andũ a Gĩthũrai, nĩ ndĩmwendete mũno na ngeithi arĩa othe ndariganĩrwo tondũ nĩ njũĩ atĩ Nĩũka- arĩa rĩu wariganĩrwo ũmũthĩ acio nĩũkamageithia ngoka na mande. list ĩigana ũguo, but Toguo. mũmenye atĩ nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndona nĩ tuma na inyuĩ gũkũ na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo na inyuĩ. Amen. Yes, na nĩ ngũgeithia pastor wakwa, my pastor wa Apostolic Faith Church Githurai. I love you so much, daddy, wĩ wa bata na nĩ tũrathiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Amen. Mundu gwitwo Ibrahim Wamai ekura kirere rake ja well represented, na mundu gwitwo Anya Nyagoa araiga, "Blessed uni, lugha gani mnaongea huku? Blessed, wewe ndio ulinileta huku dia." Huku tunaongeaga hiyo lugha, lakini at times we do mixing and I know Ann Nyagoa, Mungu atakuwezesha kusikia hii lugha time to time, and hii tunasemanga ni lugha ya taifa. But Sky Cable TV Kenya, we are international. Like Monday I did an interview and ndahuthiraga gĩthũngũ. Wow. Yes. Nĩ mangiuga twari na gĩthũngũ, we can. Rĩu Monday it was English and it was hard to express. You know this language. You know, I had a prophetess and you know, she speaks English throughout. Ilinikalia huku because you know I'm supposed to, and I'm only known, Jeff niwe uthekagĩrĩra agathira, I'm only known in Kikuyu rĩu. But anyway, this is an international TV, Sky Cable TV Kenya, because we are international. Na nĩ wega ũthiĩ na mbere kũ like Sky Cable TV Kenya, na icon hĩndĩ woka rĩa mbere, tafadhali subscribe to our YouTube channel. And I thank you, all of you, inyuothe mwakorwo mũgĩkinyanĩria ũtungata, we watũma comment yaku, we weka sharing, we wanjĩtĩra andũ, we wa tag andũ acio othe wa matag, you nĩ wa boy, you are a great person, God bless you. Na ndĩmũririkanie atĩ mashabika, mũthenya wa Saturday, Saturday ĩno yũkĩte, twĩna outing ya mashabik, the few chosen. It is this coming Saturday on 11th, nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩanĩra kanyama. We want to appreciate our viewers, those people who follows us, andũ acio matũbuataga, andũ acio mataboekaga, andũ acio matanogaga. We just wanna appreciate them na tũmere nĩ thank you. Tũgũcokia ngatho tũciakanua, andũ aya no nginya maigue me mũciĩ. Yes, we want to appreciate them and ti kawaida. Ti kawaida mũndũ kũtenga mathaa make agokaga haha, yes. Ti kawaida. We want to appreciate those people nĩ ũndũ wa comment gucia kũrĩa ta mũndũ ta Uni wa Boy aciaga all throughout, ndanogaga, and we want to appreciate them on Saturday. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ magĩkorwo me mega. I'll give you the venue tondũ nĩ marakĩmenya harĩa tũragĩcemania. Wĩna twĩna sub committee, tondũ nĩ njũĩ ona macambĩki aya angĩ othe nĩ metereire gũkona, tondũ ndũraga nyanagĩrĩra, ndũraga njugaga macambĩki nĩ tũrathiĩ kũrĩanĩra. It is this coming Saturday on 11th, na maũndũ mothe magĩkorwo makĩrĩ mega na nĩ tũgakorwo tũkĩmũtũmĩra wĩira mũiganu wa gũkorwo atĩ nĩ twakĩrĩanĩra na maũndũ nĩ magĩkorwo makĩrĩ cete. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Jenga mũtungatĩri gatĩrĩ, "Niĩ niko ndani shiko, interview ya Monday ilikuwa nzuri." Mũtungatĩri nĩ ageragia kũhe hinya, no tokorĩa nĩ kũnyũmĩrĩria, ciko nĩ wĩkire wega ũrĩa kwagĩrĩire. God bless you sana inyuothe, Ngai wa muoyo mũrathime, Ngai wa muoyo mwĩke wega, ndĩmwendete mũno na bye bye. Tukuga tũtigacemania rĩngĩ, tũgacemania haha mũthenya wa Friday. Nĩ ngakorwo ndĩ haha mũthenya wa kĩroko thĩinĩ wa tabarĩ ya wĩgitĩri, na mũthenya wa rũciũ na ndahota gũkorwo gũkũ twĩna kĩgoco na mũndũ ũgwĩtwo Rose the Praiser rũciũ thaa 8 na 9, 10, 11 na kũu ũguo tũgakorwo na kĩgoco haha. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Pati nĩ aroka nĩ ũndũ wa mix thaa 8, akorwo agĩgũtukanĩria mũtukanio wa nyĩmbo thĩinĩ wa DJ mix ya DJ Pati. Bye bye, God bless you and I love you. Ngai amũrathime.